Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndĩũgũraga na thutha ngeyũria na ngoro nĩkĩ kĩandĩragia. Ndĩũgũraga na thutha ngeyũria na ngoro nĩkĩ kĩandĩragia. Ngai wewe kĩriga maũndũ marĩa wĩkaga ndũtaragwo nĩ mũndũ, kwĩ njĩra ũgeragia mũndũ ingĩ cina ruo na cia maithori maingĩ, ingĩ cia gĩconoko nginya mũndũ akemena na kenyarara mũno akerirĩria akome toro atangĩũkĩra, ĩndĩ Ngai we nĩũĩ. Ndĩũgũraga na thutha ngeyũria na ngoro nĩkĩ kĩandĩragia. Ndĩũgũraga na thutha ngeyũria na ngoro nĩkĩ kĩandĩragia. Kwĩ hĩndĩ niĩ ndendirwo nĩ mwanake wanjũririe na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra tondũ we arĩ mũthomu. Mũciari wake agĩũka agĩtũrokera gwitũ akĩnjĩra kuma ũmũthĩ na kana nyone na mũriũ mwanake nake akĩndiga. Nĩndarĩrire mũno o nginya niĩ ngĩmena kumbe Ngai we nĩwoĩ. Ũndũ itamenyaga nĩ ũyũ atĩ tondũ ndamwendaga Ngai nĩoĩ weti wakwa. Ndĩũgũraga na thutha ngeyũria na ngoro nĩkĩ kĩandĩragia. Ndĩũgũraga na thutha ngeyũria na ngoro nĩkĩ kĩandĩragia. Na nĩũnyitagĩrĩra. Oh, nĩ thengio nĩ ũtugi. Ndandĩkĩtwo kũndũ wĩra ndarokaga o rũcinĩ ngeraga Ngai nĩ wega. Mũthenya ũmwe nĩ wakĩire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩndabutwo wĩra. Nĩndarĩrire mũno ona ngĩiyũrwo Ngĩciũria ngona tata njiguaga, ngeriragĩria o gũkua. Ũmũthĩ ũyũ nĩ mũhonie, ngatuĩka mũira wa Jesũ, nyumbũre nĩahonanagia. Mũrori wakwa. Nĩhũgũraga na thutha, Rafa. ngeyũria na ngoro, Nĩwe wahonirie. Nĩkĩ kĩambĩragia? Jehova Jireh. Nĩhũgũraga na thutha, Ni wa muoyo. ngeyũria na ngoro, Nĩkĩ? Nĩkĩ kĩambĩragia? Mũndeithũri. Nĩhũgũraga na thutha, ngeyũria na ngoro, Ũnyitagĩrĩra. Nĩkĩ kĩambĩragia? Nĩhũgũraga na thutha, Na ngoro. ngeyũria na ngoro, Ebenezer. Nĩkĩ kĩambĩragia? Mundu we mundu, mundu nĩ kĩriga, mundu we mundu, hakwa nĩ kĩriga, mundu we mundu, mundu nĩ kĩriga, mundu we mundu, hakwa nĩ kĩriga. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ akĩmũteithia mũno, kĩmũmbĩra awa kĩmũiga endania, nĩage na kanyua na kumagie Ngai, na mwathĩkagĩre. Mũndũ akĩgarũrũka na akĩagana mũno nginya Ngai akĩrira kũmba mũndũ ũcio. Ngai akĩũria kĩũria kĩnene mũno, mũndũ karĩ kĩ atũrĩa ngiaga? Mũndũ we mũndũ, mũndũ nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, hakwa nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, mũndũ nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, hakwa nĩ kĩriga. Mundu nĩanyitaga mundu guoko akamũteithia mũno, na akaima thĩna-inĩ, akamwakĩra nyũmba, na akamũthomithia, akamũhe gĩa kũrĩa hamwe na gĩa kũnyua. No mũndũ ciaikara numaga mũndũ ũcio akamũcinũrama na akamũcamithia. Ndatuĩria ngarora, ngeyũria na ngoro, mũndũ karĩ kĩ? Mũndũ nĩ kĩriga. Mũndũ we mũndũ, mũndũ nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, hakwa nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, mũndũ nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, hakwa nĩ kĩriga. Mundu manyitanaga mena mwendwa wake othe matarĩ kĩndũ, mena mathĩna magetha indo hamwe na makagacĩra, mena gĩkeno kĩingĩ, mũciĩ ũkagĩa cama. No mũndũ ciaikara na akariganĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte, mathĩna manona mũndũ ciakaika kana kahikania, ndarora ngeyũria, mũndũ karĩ kĩ? Mũndũ we mũndũ, mũndũ nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, hakwa nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, mũndũ nĩ kĩriga, mũndũ we Maciaranagĩrwo na ariũ na arĩa nyina makarerwo hamwe na makagimara Ngai akarathima mũndũ ũmwe wa nyũmba akamũtũgĩria mũno na kamũnenehia agateithia aciari ake na kamaiga wega agathondeka mũciĩ wao ũgathakara thutha wa ihinda inini agũkĩrĩrwo nĩ arĩa arateithagia na karumwo mũno agathinĩkanagio na agacambio mũno agatigwo arĩ wiki atarĩ mũteithia ndarora ngeyũria na ngoro yakwa mũndũ karĩ kĩ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga. Thank you, thank you, thank you so much. Ngai wa mwarogocwo na tũrĩa mbararĩtio maũndũ-inĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake na nĩ tondũ wa tha ciake nyingĩ nĩkĩo atwarahũra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngoya kanya gaka just to invite you nĩgetha tũtwarane twĩ kĩndũ kĩmwe, tũthiĩ tũkĩgocaga Ngai witũ, tũthiĩ tũkĩambaragia Ngai witũ, tũthiĩ tũkĩnenehagia Ngai witũ. Ndĩramenya ĩkoretwo ĩrĩ ihinda iraya almost wiki ng'ima kuma rĩrĩa twĩrĩgaine thĩiniĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova, na ngoya kanya gaka kũgoca na kwambararia Ngai and just to invite you na gũkwĩra mwathani witũ Jesu Kristo arogocwo na aroambarara, aroneneha na arotũgĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ mũtugi, nĩ tondũ nĩ Ngai mũigua tha, nĩ Ngai wa magegania, nĩ Ngai kuga na gwĩka. Ũguo wamwĩhoka na wamweterera nĩ kũrĩ ũndũ wa mwanya Ngai ũyũ witũ ekagĩra andũ arĩa metanĩtio nake, ekagĩra andũ arĩa matuĩte matua ma kũmũtungatĩra hatarĩ ũndũ ũngĩ metigĩirie thĩiniĩ wa ngoro ciao. Ngetwo Pastor Dan Karanja wa Theophilus Church itũra rĩa Naikuru, rungu rwa our Bishop John Gethire na our mom Reverend Rachel Wangari, na ngagĩtĩa Ngai na ngambararia Ngai ũyũ witũ na ngagoca rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha na nĩ Ngai wa magegania. Mũthuri ũngĩnjĩta baba wa kuria no rĩakwa, ũngĩnjĩta baba wa Wangari no rĩakwa, na ngakĩgoca Ngai igũrũ rĩa maũndũ macio mothe nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtugi maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ndoya kanya gaka gũkũgwata ũgeni tabarĩra-inĩ ti ĩngĩ no nĩ ya thigari cia Jehova ĩrĩa ĩgũkinyagĩrĩra o mũthenya wa Jumamothi kuma thaa ĩmwe cia rũcinĩ cihanda thaa ĩmwe tũgatirihania nawe nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa ithatũ cia rũcinĩ, na twĩ thĩiniĩ wa studio ti ĩngĩ tiga o ya Theophilus TV na nĩwe mũrata wa Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuoka gũkũririkania ĩtĩkĩra na ũtue matua mega na matua marũmu ma gũtuĩka mũrata wa Ngai rũcinĩ rũrũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima Na nĩ egũgwĩka maũndũ mega, na nĩ egũgwĩka maũndũ ma magegania, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ Ngai mũigua tha maũndũ-inĩ marĩ mothe. Reke tũtue matua arĩ na arĩ ithe witũ ma gũtungatĩra Ngai hatarĩ ũndũ ũngĩ twĩtigĩirie, ma gweterera Ngai hatarĩ ũndũ ũngĩ twĩtigĩirie thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩ amu kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩrandirikania na gĩkanjĩra atĩrĩrĩ, arĩa mamwetagĩrĩra na arĩa mamwĩhokaga we nĩ amekaga maũndũ mega na akameka maũndũ ma ũtugi. Tuĩka ũmwe wa arĩa matuĩte matua ma kwĩhoka Ngai, ma gweterera Ngai na ma gũcothereria Ngai, atĩ arĩa matiraga maitho mao na kũrĩo matariĩ ta kĩrĩma gĩa Zayuni kĩrĩa gĩtangĩenyenyeka hĩndĩ ya ma shake up yakinya, gĩtũraga kĩrũgamĩte, gĩtũraga kĩhandĩte, gĩtũraga gĩikarĩte oro ũguo. Ũguo tua matua mega, tondũ weterera Ngai na wĩhoka Ngai ta makamũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kĩrĩa kĩninaga andũ gĩtingĩkũnina, kĩrĩa kĩharagia andũ gĩtingĩkũharia, ndwari iria ciũragaga andũ ndĩngĩkũraga, tondũ wa kwĩhoka Ngai ũyũ witũ. Ũguo tua itua rĩa gũtarĩka gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marehoka na maracũthĩrĩria Ngai ũyũ witũ, nake Ngai nĩ arĩkũrathimaga na nĩ arĩgwĩkaga maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku. Itekũrĩ ihinda iraya, ngĩenda tũhoe nĩgetha tũcoke tũkige, na nĩ ngũtongorio ihoya-inĩ rĩu nĩgetha tũgĩcoke tũkĩ welcome ageni aitũ arĩa twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtugi. Na nĩ njũĩ harĩ angĩ tũreterera mũndũ wetirwo DJ, na ndĩrona makĩnjetha ngwĩciria marĩ o gate-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega. Reke tũhoe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. O rĩngĩ, mwene hinya na mwene ũtugi, ndarĩambararia, ndarĩgoca na kũrĩtũgĩria rĩtwa rĩaku, ndarĩnenehia rĩtwa rĩaku, mwene hinya na mwene ũtugi, mwene thayũ, mwene riri na mwene ũhoti. Nĩ thengio rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ ũtũĩ makĩria ya ũrĩa twĩũĩ, nĩ ũratwĩciria meciria mega ona meciria ma thayũ. Ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia, ndakũnenehia, ndagũtũgĩria, ndagũtĩa kĩgongona kĩa ma na kĩa ũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mwĩhokeku, wĩ Ngai mũtugi ona wĩ Ngai wa magegania, wĩ Ngai kuga na gwĩka mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩrotũgĩra na rĩrotĩĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndakwambararia, ndakũnenehia kĩgongona kĩa ma, ndakwambararia na ndagũtũgĩria kĩgongona gĩtheru, ndakwambararia na ndagũtĩĩa kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa meciria mega marĩa wĩ namo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũgomithania gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio nawe mũtũra muoyo. Twarĩgoca rĩtwa rĩaku Jehova, twarĩambararia rĩtwa rĩaku mwene hinya, twarĩtũgĩria na kũrĩtĩithia rĩtwa rĩaku Ngai mwene thayũ na mwene ũhoti. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũĩ makĩria ma ũrĩa twĩũĩ mũtũra muoyo. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũratwĩciria meciria mega ona ma thayũ mũtũra muoyo. Nĩ thengio gatũrũme ihũrĩtwo nĩ hinya. Ndatheria na kwamũra studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo o ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũtũra muoyo. Twatangatha ũtorania waku Mwathani, twatangatha hinya waku na ũtugi waku, twatangatha tha ciaku na ũgitĩri waku. Ũtugi waku nĩguo twawaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania Jehova. Ũrogocwo na ũroambarara, ũroneneha na ũrotũgĩra, ũrotĩĩka kĩgongona kĩa ma na kĩa ũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndakwambararia, kũnenehia na ndakũgoca gatũrũme ihũrĩtwo nĩ hinya. Twetia ngwatanĩro njega tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova. Twetia ngwatanĩro njega Mwathani, tũhe gũthikanĩrĩria, tũhe kũiguana, reke tũkinyie na tũ pass the message ĩrĩa ũthagathagĩte na ũkamĩhanda thĩinĩ wa ngoro citũ mũtũra muoyo. Kũgerera ithuĩ reke we kiugo gĩaku kĩgocwo, kũgerera ithuĩ reke ndũmĩrĩri yaku ĩkinye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ũndũ ũcio ndarĩambararia, ndarĩnenehia na ndarĩtũgĩria, ndarĩgocithia na kũrĩambararithia rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa ma na kĩa ũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega Jehova, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi Jehova, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai kuga na gwĩka. Ndakwambararia ndagũtĩĩa, ndakwambararia ndakũnenehia, ndakwambararia ndakũgoca, ona ndagũtũgĩria kĩgongona kĩama, nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Mwathani, nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, nĩ tondũ wa ũgitĩri waku na ũnene waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega Jehova, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Twahoya kwambanĩrĩria nawe, twahoya gĩtagatĩ kĩega, twahoya ona kĩrĩkĩrĩro kĩihũrĩrĩirwo nĩ kĩrathimo na ũtugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrogocwo na ũrwambarara, ũroneneha na ũrotũgĩra na ũrotĩĩka kĩgongona kĩama, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩĩa, ndakwambararia, ndaria kĩrathimo kũrĩ makameramana arĩa twĩ nao mũtũra muoyo, ona the producers arĩa twĩ nao. Ngai ndambamambararia na kũrĩ we, ndametĩria ũgĩ waku Mwathani, ndametĩria tha ciaku Mwathani, ndametĩria kũiguana mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Instrument tũrahũthĩra mũtũra muoyo ndacitherithia na gũciamũrĩra na thakame ya Jesu Kristo. TV-inĩ ĩno mũtũra muoyo nĩ kĩgongona gĩaku twambararia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmothe. We Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtũraga wĩhandĩte mĩndĩ na mĩndĩ, nĩwe twambararia rĩtwa rĩaku, nĩwe twanenehia rĩtwa rĩaku, nĩwe twagoca rĩtwa rĩaku, ona nĩwe twatũgĩria rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ũrogocwo na ũrwambarara, ũroneneha na ũrotũgĩra na ũrotĩĩka kĩgongona kĩama, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. Na ithuothe kanitha reke tuge amen, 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 amen. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima na nĩ gũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku, na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Tũgagĩtĩĩa Ngai na tũkambararia Ngai ũyũ witũ na tũkagoca rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ. Tũracokereria o ihinda rĩtarĩ kũraya, just for few seconds, tũcoke tũcokererie nĩgetha tũkĩgeithio nĩ ageni aitũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Thank you. Nĩngwĩhoka o thakame na ũthingu. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna semina ya ayuthi ya thikũ 5 kwambĩrĩria Monday ya tarĩki 24 nginyagia Friday ya tarĩki 28 mweri ũyũ wa April. Mahinda-inĩ maya ma uthi-inĩ witũ kĩrĩa tũreka o ũrĩa ngugĩte kĩrĩa tũreka no tũkagetha ona ta rĩu ithuĩ twĩ haha angĩ nĩ tũretha family angĩ nĩ tũretha mawĩra rĩrĩa ciana citũ cigakũra rĩ tũkameraga atĩa magatũragia inyuĩ rĩ mwekaga atĩa hĩndĩ yanyu. Ayuthi othe mũrĩ anyite ũgeni nĩ Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wakuria. We nĩ igerio rĩrĩkũ ũgeragio narĩo ũkona aca Ngai ici nĩ challenge Ngai aranjikia. We njũa nĩ ithuĩ tũgeragia Ngai ũkauga era Ngai ũkamwĩra mwathani wona wanjĩkĩra ũũ rita rĩrĩ nani nĩ ngũgwĩkĩra ũũ Ngai akũririkana ũkariganĩrwo hena ũndũ ũrerĩire nga no rĩu ũyũ nĩ Ibrahimu aragerio nĩ nga na kwanza aramũgeri na mũrũwe Isaka. Acoka ona tondũ nĩ amwĩtĩkĩrĩkĩte na nĩ aiguĩte nĩ etĩkĩtie wendo ũrĩa Ibrahimu amwendete naguo ndakwendaga arute igongona mũrũwe amuonia hena mbũri ĩkĩhinga ĩkĩhinga-inĩ. Semina ĩno igatabanĩrio kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui. We were not to live, my God, but we lived. Hatukuwa tuishi babango, tulikuwa tukufe kitambo baba. But you are great, my Father. You made us to live, my God. You are great, my Lord. You are wonderful, Jehovah. Ayuthi othe na teenagers magakinya mbere ya thaa 2 cia rũcinĩ Monday ya tarĩki 24 mweri ũyũ wa April. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tarĩki 5 mweri wa 5 wĩ mũnyite ũgeni kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ igongona-inĩ rĩa monthly prayers. Saitani ũgũtigwo hau na mĩrimũ yaku na mathĩna maku na mathirĩ maku o kiugaga nĩ gwĩtua tũretua ithuĩ tũrĩ ohore. Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wakuria nĩo maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. We nĩwe ndĩrenda ũthamake tu we Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu wĩyoyagĩra mũndũ wĩna wathe ũkeyoera mũndũ wĩna mahinya ũtarĩ na mahinya ũkamwĩthondekera. Nĩ monthly prayer service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tarĩki 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui. Ya kĩgongona gĩkĩ twarie thakame ya Jesu Kristo ngeti cia kanitha ũyũ twarie thakame ya Jesu Kristo ũtugi waku na tha ciaku. Ũgoka tũhoere arĩa arwaru harĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega arĩa marĩ ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo na ndathĩrĩrio honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu Ngai arorekereria hinya mwerũ mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte na mwabatithio na ũbatithio wa maĩ onaguo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu ndarekereria hinya mwerũ igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũmũthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Wĩ mwega Jesu, wĩ mwega Jesu, haleluya, wĩ mwega, oh, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu. Ona ningĩ tũmũinĩre na nyĩmbo cia kũmũgoca. Shekaramakaiyanderemamasia. Nĩ tarĩki 5 mweri wa 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Maroroi. Ona kũraiha na igũrũ, ona kuo no ciganaine, itũũra rĩu rĩakĩtwo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũrathime amwende na amwĩke maũndũ mega, na tũgakĩgoca Ngai na kwambararia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake, nĩ tondũ wa tha ciake na ũkaru wake na ũgitĩri wake mũingĩ na mũnene igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kanitha wa Ngai oya kanya gaka just to invite you o rĩngĩ na gũkũgwata ũgeni o rĩngĩ, nĩgetha tũtwarane twĩ kĩndũ kĩmwe na tũkinyũkanie twĩ kĩndũ kĩmwe. Na thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ cihandĩte 1:36. Ndirĩ wika, twĩna ageni arĩa matũgeneire tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova, na nĩ ndungata cia Ngai na oho no thigari cia Ngai. Mwathani arogocwo, na tũgagĩtĩĩa Ngai na kwambararia Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Itekũrĩa ihinda iraya kana marĩgu, ngũma invite nĩgetha matũgeithie, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Tũkwambĩrĩria he Pastor Caro atũgeithie, tũcoke tũrĩkĩrĩrie harĩa he guka, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku. Kaba gwĩkenera Pastor Maina. Karibu Pastor Ka. Asante sana Pastor Dan. Thank you. Nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnyenda na kũnjiguĩra tha. Amen. Ti kawaida gũcemania rĩngĩ. Nĩ tha cia Ngai na ũtugi wake. Amen. Ngamũkũgeithia mũno mũtwĩroreri kũrĩa guothe ũratwĩrorera, na ngakũkaribisha. Njĩtagwo Pastor Caro na nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Ndungataga itũra rĩrĩa rĩa Josca Mtalia, rĩ rungu rwa Bishop John Githiri na Bishop Rachel, na tũkagoca Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Nĩ tũrakenera Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake na ũtugi wake mwena ũrĩa, no tũrathiĩ na mbere na kũtungata ng'ondu cia Ngai, ciana cia Ngai, na Ngai nĩ atwĩkĩte wega mwena ũrĩa Pastor Dan. Thank you Ngai so nĩ much. atũrathimĩte, Na mbura nĩ mbura. nyingĩ. Na nĩ gũthaka. Gũthakarĩte Ũthaka wa mũno, ũthaka wa Ngai. And we don't take it for granted. Nĩguo. We Kaba thank kwa God. Ngai. Kaba kwa Ngai. Kwa Ngai kwĩ maũndũ mega. That's very good. Ngai akũrathime. Asante. Kwende na gwĩke maũndũ mega. Amen. Kanitha wa Ngai nĩ mwega. Kanitha wa Ngai nĩ mwega. No tũratungata. Thank you. Gũtirĩ na ũru mwena ũrĩa. Amen. Amen. Thank you so much Pastor Caro. Ngai akũrathime. Akwende na gwĩke maũndũ mega. Amen. Tũgĩthiĩ kũrĩa Thĩka he hĩndĩ twĩrĩga kwĩrwo anga nĩ kũgetha kũragethwo mananathi na tũgĩkiuga tũkĩrwo na mũrango ũcio gũka no aririkana. Mwathani arogocwo Pastor Maina. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Amen. Wa mbere nĩ kũgeithia mwĩroreri wa Theophilus TV. Kĩbindi-inĩ gĩkĩ gĩa thigari cia Jehova. Amen. Nĩ ngũtĩĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho tondũ maũndũ mothe ti ma kawaida. Nasa. Kũhũthĩkĩte guoko kwa Ngai ona kũgitĩra, kũmenyerera na kũndũria na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro na gũtũma njũke gũkũ. Nĩguo. Thĩka ti kũũru kũrĩa Theophilus Church. Harĩa Gatitũ, no ndĩrakena nĩ tondũ Ngai ndagĩte kwĩyonania. Nĩguo. Na ũndũ ũmwe ũnjĩkagĩra hinya nĩ tondũ Ngai ũrĩa ndungataga arĩ muoyo. Amen. Na to gũkorwo arĩ muoyo, nĩ mwĩhokeku kinya wĩra-inĩ wake. Amen. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũhe wĩra kana akũhe wĩra, nĩ wega kũmũrekereria agũtongorie. Amen. Nĩ njugaga no niĩ mũtungatĩri ũrĩa ũtarĩ kanitha wake, tondũ na ũrĩa ndĩna guo ti wakwa, nĩ wa kwĩhokerwo, na ingĩaga kwĩhokeka nĩ ndatunywo, tondũ mũhei wĩra rĩ arĩ ho na arĩ muoyo. Amen. Koguo mũthigari ndũĩ ndakoragwo ena ũthigari wake. Aca. Koragwo mũthigari tondũ nĩ wĩra ahetwo. Kĩrauni. Na kĩrauni kĩehera. Kĩrauni atunywo nĩ ũguo. Akiuga atĩ athiĩ gwake na ũthigari wake, tondũ wĩra ũcio nĩ ũrĩ limit. He harĩa ũtangĩkĩria, he harĩa wagĩrĩire, jurisdictions ciaku iria waheo no nginya ũrũmĩrĩre. Rĩu koguo nĩkĩo gĩatũma njuge nĩ ngenaga nĩ kũmenya wĩra ũrĩa ndĩraruta wĩna mwene. Nĩguo. Na nĩ araũrora, tondũ maandĩko matwĩraga atĩ gĩtina nĩ kĩare, koguo hatirĩ foundation ĩngĩ tũrĩara kana mũthingi ũngĩ tũrĩara tiga ũrĩa warirwo tene na mwathani akĩwara, na akoiga mwaki oro wothe ũngĩaka no akire igũrũ rĩa gĩtina kĩu. Rĩu kĩrĩa kĩmataga waka nakĩ, kũrĩ gwaka na mahuti na no mwako, na no mwako na kome ndũĩ, na no ũrigice hema na ũkome, na kũrĩ gwaka na mahiga ma raithi ma goro, no maandĩko maugaga mwako ũcio nĩ ũrĩcoka ũgerio na mwaki. Rĩu ũngĩkahĩa materials iria mũndũ egwakĩte nacio ihĩe, rĩu nĩwona mwako nĩ egũkorwo atarĩ. Rĩu mũndũ ũcio no akome nja, tondũ hatirĩ na mwako. No rĩu nĩ ngũgĩtĩa na ngagĩcokeria Ngai ngatho, nĩkĩo nĩ ndĩrirĩirie gwaka kũringana na ũrĩa mwene wĩra arenda. Koguo Ngai nĩ mwĩhokeku. Amen. Na arĩa matakĩnjũĩ ti Pastor Maina, arĩa maraiganĩirwo ndiakĩmaririkania mũthuri ũrĩa mũkũrũ. Thank you so much. Ngai akũrathime. Na rwĩmbo rũinagwo atĩ na nĩ njũĩ nĩ ũrũĩ. Rĩu Karo ndiĩ kana nĩ ũrũĩ. Ambĩrĩria. Nĩ rwa hĩndĩ ĩyo. Athia igũrũ ndamũthaitha, mũhoe Ngai amũmenyithie kũrĩ thũ cianyu nana aigire hoya na nĩ ũkũheo maĩ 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 Jesu nĩ aigire maĩ me muoyo. Gũthiaga ũguo ndirũĩ biũ, no nĩ njũĩ Pastor Maina nĩ arũĩ, no korwo ndaina na version ya kĩrĩu. Ũkĩrĩ mwanake. Akarĩte ya Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na ngambararia Ngai witũ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Kaba kwa Ngai, kwa Ngai nĩ kũrĩ gĩkeno, na kaba gũtũra wĩ mũndũ ũrakena, nĩ tondũ kĩu nĩkĩo Ngai witũ aheaga andũ ake. Na kũiganĩra nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno, kũiganĩra ũrĩa Ngai agũtuĩte na ũrĩa Ngai akũigĩte nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno, tondũ ndaiguire handũ nderwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩninaga mũndũ ti kĩrĩa gĩ thani-inĩ, ti kĩrĩa gĩ kanua, no nĩ kĩrĩa gĩ nyama ĩrĩa ĩitaga mũndũ. Nĩ kĩrĩa arenda gũkinyĩra kũmeria nĩgetha arũme ĩrĩa ĩngĩ hau ũguo. Rĩu Ngai angĩrotũteithia tũiganĩre, tondũ mũndũ ũcio nĩ kwagaga kũiganĩra, na akamenya atĩrĩ, kĩrĩa ngũrũma ndarũma piece igĩrĩ nĩcio ciakwa, ndarũma ithatũ nĩcio ciakwa, Na iganĩre atĩa na iganĩre ũguo na kĩrĩa gĩtũmaga kona mũndũ andũ aingĩ nĩ moranwo na Ngai nĩ kwaga kũiganĩrwo tondũ Pastor Maina agweta uga ũhoro wa Ngai akũhe wĩra ĩtĩkĩra agũtongorie wĩra-inĩ ũcio. Ũheagwo wĩra nĩ Ngai na ũrenda gũtongoria Ngai ũmwĩre rĩu Ngai tũgwĩka ũũ, Ngai tũgwĩka ũũ. Handũ ha ũmũrie wĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ndĩwĩke, ndongoria ũndũ-inĩ ũyũ. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ nyita guoko, korwo ndũrĩ thĩinĩ waguo eheria wendo ũcio thĩinĩ wakwa wa gwĩka ũndũ ũrĩkũ. Na Ngai agatigwo arĩ o Ngai na agatũra mbararagio na agocagwo ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ mothe. Ndikũrĩ ihinda iraya tondũ tũkĩrĩ na ndungata cia Ngai na tũkĩrĩ na ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na oroho ngagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Kenda twambĩrĩrie wahe Pastor Caro agĩtwĩre nĩkĩ aharĩrĩirie na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima na nyina wa Wambũi na njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima nĩ egwĩka maũndũ mega na nĩ egũgwĩka maũndũ ma ũtugi na tũtingĩriganĩrwo nĩ gũkũririkania. We wĩ hau wĩ mwanake, we wĩ hau wĩ mũthuri, wĩ hau wĩ mũtumia, ririkana mweri 24 nĩ tũgũkorwo twĩna kĩũngano kĩa vijana akuma class 8 gũthiĩ na igũrũ. Ũguo harĩria mwana waku we mwanake mũirĩtu mũharĩrĩrie no kwĩna irathi ngũrani tondũ ona Pastor Maina no agakorwo arĩ ona kĩrathi gĩake ona acio marenda kũhikania na marenda kũhika nĩ moke gũgakorwo kwĩna kĩrathi kĩao na nĩ njũĩ Ngai nĩwe kũmarathima na nĩwe kũmeka maũndũ mega tondũ Pastor Maina akĩrĩ hau nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ĩĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Thank you Pastor Caro, rĩgĩtwĩre harĩa tũkwambĩrĩria na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Amen. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũkorwe tũkĩoya ithenya rĩa aciari nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa twĩnaguo wa ciana citũ. Na tũkĩona kiugo ũrĩa Ngai egũtũhotithia na ũrĩa Ngai egũtũtwarithia kũhĩtũkĩra roho wake mũtheru. Tondũ aciari nĩ maplayaga tũtanaingĩra kiugo kĩa Ngai tũkĩaria hanini. Aciari nĩ maplayaga part nene mũno igũrũ rĩa ciana Pastor Dan. Nĩ tondũ thaa ici harĩa tũrĩ aciari matirĩ na mathaa ma ciana ciao. Na rĩrĩa mũciari ekwaga mathaa ma ciana ciake nĩ hakoragwo hakĩhingũka mũrango. Na mũrango ũcio rĩrĩa wahingũka caitani nĩho aingagĩrĩra. Na aingĩrĩra hatikoragwo he handũ hega. Ũkona ciana nĩ cia rebel, ũkona ciana nĩ ciathiĩ gwetha handũ hangĩ hena wendo. Ĩ handũ megũkorwo kĩrĩa nĩ gũtirĩ mũndũ ũtendete kwendwo. Ithuĩ ti ona gũtirĩ ũhoro-inĩ ũguo. Ona niĩ onawe no wendete kwendwo. Wendete kwendwo. Kũigua wĩ handũ. Ĩĩ. Na kaingĩ tũrĩ aciari rĩmwe nĩ tũikagia ciana nginya na mĩario. Tũkamaikĩria mĩario ĩtarĩ mĩega. Na rĩrĩa tũikia mĩario ĩrĩa ĩtarĩ mĩega nĩ mũrango tũkoragwo tũkĩhingũra. Na caitani akona kanya kau ga gwĩka atĩa? Ga kũingĩra. Ga kũingĩra. Rĩrĩa caitani ona kanya kau ga kũingĩra, rĩrĩa waikia mwana, aoyagwo nĩ andũ aya a mũciĩ. Andũ aya mũciĩ rĩrĩa mamuoya rĩ, angĩkorwo hena ũndũ ũtingĩarĩte hau rĩ, nĩho mwana wonaga nĩ anjia gũthurumiwa rĩngĩ nĩ arĩa mamũrigicĩirie hau, rĩngĩ andũ a itũũra, andũ a kĩbamĩrĩ arĩa mũikaranagia hamwe. Mwana ũcio ũkona nĩ anjia gwĩka atĩa rĩrĩa athurumiwa kũu, rĩu akanjia kwĩmena na akanjia gwĩka atĩa gwetha rĩu na kũu kũngĩ handũ angĩendwo. Rĩrĩa ekũingĩra gĩkundi-inĩ kĩa andũ maranyua njohi kana mena kĩrĩa mena maũndũ matagĩrĩire rĩ, akaigua rĩu hau nĩ areka atĩa, mwana akaendelea gwĩka atĩa gũikara kũingatwo. Kũingatwo. Na rĩu koguo gũkagĩa Kũmũraihĩrĩria. Nĩ gũkagĩa na kũraihanĩrĩria. Na mũciari no arathiĩ na mbere na gũikia, nĩ arathiĩ na mbere na gũikia mwana, gũikia mwana na ciugo. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Efeso. Aefeso. Aefeso. Aefeso nĩ 6. cigana cia gũtara? Nĩ 1333. Nĩ ndagweta wega. Ũmũthĩ ndĩna Gĩkũyũ, Pastor Dan. Kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ kĩerũ. Aefeso 6. Namba cia gũtara nĩ 1333. Na igĩrĩ. Na 13. 13 33, kana yakwĩra uga 32, nĩ 33 akorwo ndirahĩtia. Ĩĩ, nĩho tũrĩ. Nĩ mũrango wa 4 ũrauga atĩrĩrĩ, Efeso 6:4. Nĩho ndĩ. Nĩho rĩ, kiugo kĩa Ngai gĩkauga, na inyuĩ maithe rĩ, Efeso, sorry. 6 mũrango wa 4. Na inyuĩ maithe rĩ, mũtikanarakarie ciana cianyu, no kũrera mũcirerage na mũrutanĩre ona mũtarĩre ũrĩa wa Mwathani. Na inyuĩ maithe, Maithe. Mũtikana Mũtikana rakarie ciana mũtikanarakarie. No kũrera mũcirerage, mũrutanĩre ona mũtarĩre Mũtarĩre. o ũrĩa wa Mwathani. Mũtarĩre o ũrĩa wa Mwathani. Kũruta. Ĩĩ, rĩu ĩyo nĩyo foundation ya mũciari, nĩguo wĩra wa mũciari ũcio. No mũciari ũyũ rĩ, nĩ atuĩkĩte very busy. Ĩĩ, o mũthenya. Na rĩrĩa mũciari atuĩkĩte very busy, nĩ maũndũ maya mothe nĩ tũramenda na mena bata, no nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na foundation ya kuona atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ, nĩ arenda mũrerere ũyũ wa kĩ na mũtarĩre wa Mwathani, ũrĩa wa Mwathani. Aciari arĩa metĩkĩtie Ngai nĩ magĩrĩirwo gwĩka atĩa? Nĩ magĩrĩirwo kũrũmbũiya ciana ciao na kũmahe kĩrĩra kĩa Ngai na kũmatara, no ti kũmaikia. Aca. Na nĩkĩo thĩna mũingĩ mũno wonekanĩte igũrũ rĩa ciana citũ. Ngai arotũiguĩra tha. Na tũririkane maũndũ-inĩ mothe. Ĩĩ, nĩ tondũ rĩrĩa mũthingi wa bamĩrĩ wenyenya, caitani no nginya akeyonania handũ-inĩ hau. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, in every sector, nĩgetha ĩrũgame na ĩhande, kũrũga kana kũgacĩra kwa handũ o hothe mũndũ arĩ, gũtiambagĩrĩra hau mũndũ arĩ. Aca. Gũkorwo kwambĩrĩire na mũciĩ. Mũciĩ gwatuba, ũmenye ona gũkũ wĩra-inĩ ũrĩ no gũgũtuba. Mĩciĩ ĩngĩrũgama, bũrũri witũ nĩ warũgama. Nĩ warũgama. Mĩciĩ ĩngĩrũgama na ciana citũ irũgame na cituĩke nĩ ciĩhanda na njĩra ĩrĩa njega, ona kanitha nĩ ũgũkora nĩ warũgama. Nĩ warũgama. Ũgakora ona nĩkĩo ũkoraga mostly nĩ harĩ handũ kanitha na ndũmĩre atungatĩri, atungatĩri harĩ handũ mathiaga makahana ta maranyitana na borithi, mathiaga makahana ta maranyitana na borithi, tondũ muoroto wao nĩ ũyũ. Borithi rĩ, ti gĩkeno gĩake ĩ arĩega to gũkĩrĩ onega, ti gĩkeno gĩake to nake no mũciari, ti gĩkeno gĩake rĩranyita mũcinga akoraga mwana ũcio ũcio ũngĩ, no gĩkeno gĩake nĩ rĩranyita mwana ũcio, agoka ona amũrehe borithi rĩ, arenda mwana ũyũ agarũrũke, mwana ũyũ acenjie, atige mĩtugo mĩũru. Nake mũtungatĩri agĩtwara injiri na kũrĩa nja rĩ, ndaratwara thinĩkani andũ acio, aratwara akinyĩre arĩa maregeire njohi-inĩ, nĩgetha magarũrũke na mace ũguo muoroto wao ũgakorwo no ũyũ no ũmwe, na makorwo mohetwo kĩondo-inĩ kĩmwe. Ũguo rĩ, ciugo icio ũraria nĩ ciega na nĩ cia bata na nĩ cia goro. Hau noho ngwendaga kuongerera, Pastor Caro. Rĩu tũkona atĩrĩrĩ, gĩtina kĩa mũciĩ kĩngĩrũgama ũguo wauga, maũndũ mothe nĩ megwĩka atĩa? Nĩ mekũrũgama. Nĩ mekũrũgama. Na tũkona thĩinĩ wa Deuteronomy tũkĩrwo atĩrĩ, tũtare ciana citũ. Maathani mandĩkagwo kũ? Mandĩkagwo nginya mĩrango-inĩ, mũgĩthiĩ mũmarie, mũgĩkoma, mũgĩikara, yani maũndũ maya matiagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Kuma kanua-inĩ gaitũ hingo ciothe nĩ ũreka atĩa, nĩ ũraikara na ũgĩtaraga, ũgĩtaraga, ũgĩthondekaga, ũgĩkaga atĩa, na maũndũ mau mageka atĩa, magatuĩka ma kũrehe umithio, umithio thĩinĩ wa family, na ciana citũ ikaga gwĩka atĩa, ikaga kũra, igatuĩka cia gũcokererio, igatuĩka cia gũcokererio, no ti gwĩka atĩa, no ti kũhurunjũka. Tũngĩrora ũrĩa ciana cituĩkĩte cia kũhurunjũka, nĩ kũndũ kwĩna thĩna mũnene mũno makĩria, na nĩkĩo tũrauga aciari metĩkĩra kũrehe ciana na gũtũma ciana ciao mweri icio 24, nĩ tondũ nĩ gũgakorwo na maũndũ mega tũmaharĩrĩirie na igũrũ rĩmaharĩrĩirie, na nĩ ũndũ ũkwenda mahoya mũno igũrũ rĩa ciana citũ, nĩ tondũ ngoma nĩ ingĩrĩte na njĩra nene, no Ngai witũ ena hinya wa gwĩka maũndũ mega na motugi igũrũ rĩa maũndũ maya. Thank you. Ngai akũrathime. Amen. Rĩu hau ũguo twambe tũigue mawoni ma guka kana ũrĩa Pastor Maina egũkĩongerera, na nĩ njũĩ nĩ ekũrathimwo nĩ Ngai, na Ngai no ekũmwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru ũhoro wa kũrera mwana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ amu kiugo kĩuga nĩ inyuĩ na inyuĩ maithe rĩ, mũtikanarekererie ciana cianyu, no kũrera mũcirerage na mũrutanĩre o ũrĩa mũtarĩre, mũtarĩrĩre, mũrutanĩre o ũrĩa mũtarĩrĩre ũrĩa wa Mwathani. Ũguo nĩ kũrĩ na mũrutanĩre wa Mwathani, nĩ kũrĩ na kĩrĩra kĩa Ngai ũyũ witũ, nĩ kũrĩ na njĩra ya Ngai ũyũ witũ ĩrĩa aratwatha, nĩno nĩyo twagĩrĩirwo nĩ kũgera. Ndamuonereria gacĩra gaka, ndamwatha mwĩke ũũ, tondũ nĩ aramenya njĩra ĩyo noyo ĩgũtũma mwana ũcio akinyanĩre na atorie. Pastor Maina. Jesu nĩ mwega. Amen. Maũndũ-inĩ marĩa mothe. Atĩ na inyuĩ maithe rĩ, mũtikanare, sorry, kenjokere, na inyuĩ maithe rĩ, mũtikanarakarie ciana cianyu, no kũrera mũcirerage na mũrutanĩre na mũtarĩre ũrĩa wa Mwathani. Nĩ ngũtĩa na ngagĩcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Tondũ haha kĩrĩkanĩro kana kĩo kĩa Ngai kĩra address maithe. Koguo thĩna wa ciana nĩ thĩna wa maithe. Na nĩ ngũririkana mũndũ ũmwe waheanire karũgano kanini, rĩu mũndũ agĩkũra ndakĩagaga ng'ano. Akiuga he tũng'ang'i twĩtagwo tũrwere, tũkoragwo na tũmagũrũ tũingĩ ta tũnana ũguo, mwana tuona rũĩ-inĩ kana kũrĩa kũrĩ maĩ. Rĩu rĩ, tũnyamũ tũu tũgĩthiĩ tũthiaga na mwena. Rĩu kang'ang'i ithe na kang'ang'i nyina rĩ, me hamwe rĩ, nĩ makĩrĩ na ciana, makĩona igĩthiĩ na rwere, ciothe irathiĩ nakĩ? Na rwere. Na rwere. Magĩciĩta ũkaĩ, nĩkĩ kĩratũma mũthiĩ na rwere? Na rwere mũthiĩ na tiguo maciarirwo. Style ĩyo rĩ, ndĩakenirie ithe na ndĩakenagia nyina, tondũ ti njega. No ciana nacio igĩcokia rĩ, cierire aciari atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ, wona tũgĩthiĩ na rwere, tũthiĩ tũrathiĩ ũrĩa inyuĩ mũthia, tũrathiĩ ũrĩa inyuĩ mwĩkaga atĩa? Mũthiaga. Mũthiaga. Koguo no mũtuonirie ũrĩa ũngĩ twagĩrĩire gwĩka atĩa? Nĩ gũthiĩ. Tondũ ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gũthiĩ tuonire mũgĩthiĩ atĩa? Koguo na ithuĩ nĩkĩo tũthiaga na rwere. Okay, koguo nĩkĩo gĩatũma njuge atĩrĩrĩ, Mũndũ etĩkĩre kana age gwĩtĩkĩra, maita marĩa maingĩ ciana cigĩaga thĩna wa maithe mao harĩa hagĩa na negligence kana kũrekereria mwana ũcio. Warekereria, ũmenye nĩwe ũgacaya rũciũ. He mũthuri ũmwe mũrata wakwa wathekereire mwana wakwa aingatĩtwo thukuru, aingatwo thukuru rĩ. Nake ũcio nĩ oka mũno. Aingatwo thukuru rĩ, ngĩkĩenda kũmuonia kũrĩa mbeca ciĩkaga atĩa, ciumaga. Twathire kanitha-inĩ tondũ mũthenya ũcio ndathiaga kanitha-inĩ warĩ wa Wednesday, na no nginya ingĩathire kana mwana nĩ mũingate kana ti mũingate. Kana ti mũingate, tondũ hatirĩ handũ harokanĩra. Wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai wage kũruta nĩ tondũ wa thĩna fulani. Rĩu twathire na mwana kanitha-inĩ kũhoya. Rĩu twagĩthiĩ rĩ, ngĩmwĩra gũkũ nĩkuo njũkaga hĩndĩ ĩrĩa mabataro ma ngora ni ndĩrute ĩyo ya school fees. Ya ngora njũkaga kũ? Gũkũ. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa niĩ ngayagĩra, ũyũ nĩwe njũkaga. Na tũkĩhoya, tũkĩhoya kĩndũ ta mathaa 2. Ngĩgĩcoka ngĩkĩmũ-release nĩgetha ahote kũ attend andũ arĩa angĩ. Mũthuri ũcio ngiuma kanitha-inĩ nĩ anjetereire, akĩnjũria, "Pastor, ĩno ĩno nĩ challenge mũno atĩ ndũnoya mwana ũtware mũkawa-inĩ." Aca. Wamuoya mwathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Rĩu ngwendeka kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa kiugo kiugĩte atĩ onia mwana njĩra ĩrĩa njega na ndakamĩhĩtia ona akũra. Muonie, wamuonia njĩra ĩrĩa njega, ona akũra njĩra ĩyo ndakamĩhĩtia. Pastor Dan, no nyende ũtũthomere kiugo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samuel wa mbere 3. Samueli wa mbere 3. Ĩĩ, hau kwambĩrĩria mũhari wa mbere kinya Samueli wa mbere Ĩĩ, 3. Ĩĩ, kinya verse 5. Namba cia gũtara nĩ 332, 332. Samueli wa mbere, nĩ tondũ wa producer witũ nĩ njũĩ nĩ ekũmandĩkĩra. Samueli wa mbere 3 kwambĩrĩria 1 nginya 3. Nakĩo kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo kĩrauga atĩrĩrĩ, nake mwana ũcio rĩ, ti Samueli, agĩgĩtungatĩra Jehova arĩ he Eli. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova yonagwo ta ĩrĩ ũndũ mũnene mũno matukũ macio, nĩ ũndũ gũtiagĩaga cioneki kaingĩ. Mweri wa 2, na matukũ-inĩ macio rĩ, matukũ-inĩ macio gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa Eli akorirwo akomete handũ hake harĩa akomaga, na hĩndĩ ĩyo maitho make magĩkorwo nĩmaitĩkĩte kũũra, akaga kuona. 3, naguo noguo tawa wa naguo tawa wa Ngai ũgĩkorwo ũtarĩ ũrahora. Ningĩ Samueli agĩkorwo akomete kũu hekarũ-inĩ ya Jehova thĩinĩ, ĩyo yaigĩtwo ithandũkũ rĩa Jehova rĩ, ĩyo yaigĩtwo ithandũkũ rĩa Jehova rĩ. 4, thiĩ na mbere, Pastor Maina. Mwathani arogocwo. Amen. Haha ũyũ nĩ mwana, na mwana ũyũ rĩ, nĩgetha aciarwo rĩ, auma kĩgongona-inĩ. Aciarwo nĩ kĩgongona kana aciarĩrwo kĩgongona-inĩ, tondũ Nĩgetha Hana aciare Samueli nĩ maithori arĩrĩte ihinda inene. Ena process ya gũkorwo atarĩ mwana ahĩtũkĩire thĩinĩ wayo kinyũrũri, akarũmwo, akahũthio, na ona ndĩreciria nĩgetha Elikana acarie Penina nĩ tondũ mũtumia ũyũ nĩ agire mbeũ. No nĩ kwagĩrĩire ũguo. Aya, tũgũka hau, Pastor Carol. Atĩ tondũ nĩ aga mbeũ. Rĩu rĩ, rĩu macio nĩ meciria makwa, ti handĩke, macio nĩ meciria Nĩ makwa. Meciria ma Pastor Maina. Ĩĩ. Ndũkamũhũre tondũ wa meciria make. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, nĩ muonere wakwa nĩkĩ gĩagĩtũma mũndũ ũyũ wa Ngai atuĩke mũtumia ũmwe ena kana ena twana na ũrĩa ũngĩ ndarĩ na mwaka o mwaka. No kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ, Pastor Maina, Ĩĩ. atĩ o hau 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 ũguo rĩ, atĩ nake Ngai nĩ ahingĩte. Okay, horera horera horera, nĩkĩo kĩratũma njuge atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ wahingĩte rĩ, nĩ wona nĩ akinya ihinda rĩa kũhingũra, koguo kũhingũra nĩkuo Hana arĩhagĩra thogora wa gũkorwo arĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Ũraigua? Nĩgetha kũhingũke nĩ thogora Hana arĩhagĩra, tondũ Ngai ahingĩte gũtingĩhingũrĩrwo nja, no kũhingũrĩirwo kĩgongona-inĩ, na nĩkĩo mũthĩnjĩri Ngai ũgwĩtwo Eli arekereirie kiugo akiuga ũguo wĩrirĩirie wĩkwo ũguo. Koguo ũguo ekirwo, Samueli akĩoneka. Nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ciana iria nyingĩ tũrĩ nacio, imwe ciarĩ cia nja ya kĩgongona, na rĩu rĩ, na no ciaciarirwo na nĩ njega na nĩ ciana. Rĩu rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ na bata mũno rĩ, no tũcirehire kĩgongona-inĩ getha tũtharũrie mwako ũrĩa warĩ ho hĩndĩ ĩrĩa maciara, tondũ rĩrĩ, Ngai nĩwe ũtũmaga ciana iciarwo. No kiugo gĩake kĩrauga. Ĩĩ, Ngai nĩwe ũtũmaga ciana iciarwo. Kĩrathimo. Nĩ kĩheo aheanaga, ona akorwo rĩngĩ mũndũ aheo ihinda rĩrĩa rĩtekwagĩrĩ, tondũ rĩrĩ, tondũ maũndũ mamwe ma Ngai ona ndũngĩhota kwerewa. Rĩngĩ mũndũ anyitwo kĩa hinya na agĩa ũngĩ ndarĩ na ena mũthuri na ndara. Na ndaragĩa. Rĩu ũkarigwo maũndũ mamwe mokaga atĩa. No ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, rĩu haha nĩ harĩ na ciana na nĩ irabatara ciakwo mwako wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, mwĩcirĩrie-inĩ na ngoro-inĩ, na nĩ ngũtĩĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku atĩ mwana ũyũ waciarwo atwarwo hekarũ-inĩ harĩ Eli. Na ũririkane Ngai ndehĩngĩcaga. Eli akĩũra maitho, na rĩu o tondũ nĩ ora maitho rĩ, hatiagĩũka Samueli wĩna maitho, na nĩgetha tondũ ta rĩu rĩ, Kristo githĩ tiwe mũtwe wa kanitha? He mũndũ ũgwĩtwo Johana warĩ warugĩtwo na nyũngũ na agakũrwo maitho, no nĩwe wandĩkire ibuku rĩa Kĩrĩkanĩro. Naugaga ngĩcoka ngĩona onaga nake Kristo nĩwe mũtwe wa kanitha. Koguo hĩndĩ ĩrĩa maitho ma Johana mehera, ma Ngai mageka atĩa? Tondũ nĩwe mũtwe. Naho haha rĩ, Eli mũthĩnjĩri Ngai nĩ ora kĩ maitho, na kĩgongona gĩtingĩkorwo gĩtarĩ na maitho. Na rĩu na niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ he kinya ithuĩ tũkũre, ĩtũkũre twage kuona kana tũkũre twage hinya wa gũteng'era. Ũrĩa andũ anini tũtũngĩteng'erania na Pastor Dan, rĩngĩ ona no akinye mbere yakwa. Kũraihu. Ona ti rĩngĩ. Ndiretĩkia biũ. Okay. No ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ harabatara thuna ya Ngai ya ciana iria Ngai atũhete, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩo tũgatigĩra. Tũtigũtũra ta mahiga, onakorwo tũtigũthiĩ na ihenya. Ĩ, andũ nĩ mekũmboekanga gũtweterera tũthiĩ aya, no nĩ tũrabatara ciana iria tũrĩ nacio rĩ, tũci tũgũcithondeka mũthingi ũrĩkũ, tũgũcimũrũria atĩa, tondũ nĩ irabatara imũrũrwo, imenye gwĩtigĩra Ngai, imenye kwĩhia nĩ kũũru, imenye gũtungata Ngai na njĩra ya ũtheru na ũthingu, na ihote kũmenya atĩ nĩ ciagĩrĩire gũtĩĩa kĩgongona kĩa Ngai. Na nĩkĩo Samueli kũratuĩka akomete kĩgongona-inĩ, tondũ nĩkuo atwarĩtwo atĩrĩra ngũngĩ. Aca. No Eli nĩoneka nyũmba akomete. Na rĩu rĩ, nĩwe na maitho. Nĩ Samueli. Nĩ Samueli, koguo nĩwe warĩ kĩgongona-inĩ. Ngai ndehĩngĩcaga, ũrĩa akĩũrire maitho. Rĩu na niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ harabatara maitho ma rũciũ. Hĩndĩ ĩrĩa tarĩu mapacaga rũgendo rũrona ekĩrĩte macicio. Nĩ ongereire. Ndekĩrĩte macicio nĩ ũthaka. Aca. Tondũ marora aya o kanwo nĩ wega. Aya, Ngai no mwĩhokeku gwitũ, ithuĩ tũtiũraga maitho. Aya, rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrabatara tũthondeke kana tũmũndi mbeũ ya rũciũ ĩgakorwo ĩhana atĩa. Andũ mangĩaga gwĩtigĩra Ngai, makũraga me rũrĩrĩ rũtarĩ na gwĩtigĩra Ngai. No ũma wa ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, Ngai no agatũma maitho mahingũke, tondũ kĩgongona kĩrabatara gũkorwo na maitho. Nĩkĩ? Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa thũ yabanga gũka rĩ, maitho makona. Na rĩu rĩ, tũngĩaga kũrũmbũiya ciana citũ, maitho ma rũciũ nĩ twaga. Tene nĩ kwarĩ na ndutu nyingĩ, na aciari marirayaga kana andũ akũrũ marirayaga na ciana nini, tondũ cio cirĩ na maitho, imarute kĩ? Ndutu. Ndutu, tondũ ndĩngĩkĩrutwo nĩ mũndũ ũtarĩ na maitho. Na nĩ ciana ndĩa. Aya, we no ngagũtica. Aya, tondũ kũrĩ marĩtwo kinya maru, no rĩrĩ, no na ararikwaya mũndũ wĩna maitho. Nakĩo kĩgongona kana ũtungata wa Ngai nĩ ũrarikwaya mũndũ wĩna maitho. Na rĩu tũngĩaga kũharĩrĩria maitho ma rũciũ rĩ, then rũrĩrĩ rũrĩa rwĩ thutha rũgakorwo na thĩna mũnene. Ngai atũteithie na atũririkane na atũiguĩre tha, nĩ tondũ in everything that we do nĩ tũrabatara gũkorwo twĩna rũciũ, na nĩkĩo tũrasisitiza, na nĩkĩo ũrona Samueli atwarwo handũ harĩa hagĩrĩire, tondũ mamenyire Eli ndagakorwo eho rũciũ, na kũndũ kũu gũtibatiĩ gũkorwo gũtarĩ mũndũ, na ndũkamũtwara ũciehera ũguo, nĩ ũmũtware ndagĩka-inĩ ĩyo. Ndacũthagĩrĩria mũkũrũ agĩtuma nguo, aratwĩkĩra ibungo rĩngĩ, cati cia cukuru nĩ ituĩkire, rĩu nĩ ibungo, agwĩtirie gĩbungo wamũrehera, agwĩtie cindano na uthi wamũrehera, no rĩu thĩna wĩ haha gwĩkĩra cindano ĩno uthi. Rĩu akwĩra ke Ĩkĩre cindano ĩno kĩ uthi ũkamĩkĩra rĩu nawe tondũ ũyũ ũgwĩkĩra tu gwĩkĩra maitho kuona wega mũno na wĩkĩre ũmũnenge rĩu ũgathiĩ ũkĩroragĩra ũrĩa aratuma na ũrĩa areka. Ũguo rĩ, there is something ĩrĩa ciana citũ irathoma kuma kũrĩ ithuĩ na njĩra ya kuona na kũigua. Mĩario ĩrĩa ũraria rĩ, ĩrabundithia mwana ũcio kĩndũ kĩhana atĩa? Maũndũ marĩa ũreka rĩ, ũraruta mwana ũcio na njĩra ĩtarĩ, tondũ nĩ arona na maitho make, ũramũbundithia maũndũ mahana atĩa? Na nĩkĩo kiugo Ngai kĩruga atĩ thĩinĩ wa Korosai, nĩgetha twagarare ina, tondũ ona thaa 2 nĩ cikinyire na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima. Korosai 3 o harĩa mweri wa 21, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, tũrĩ hau o ũndũ-inĩ ũcio wa gũtĩa wa mũciari gũbundithia mwana, na nĩ harĩ harĩa ndĩrenda mbia yake harĩa kĩanda. No kiugo gĩake kĩrauga atĩ no inyuĩ aciari rĩ, mũtikanarakaragie ciana cianyu. Haha nĩho ndĩrenda mũno nyite, mũtikae gũtũma, mũtikae. Ũguo nĩ mũciari ũgũcũngĩrĩria, nĩ mũciari ũgũcũngĩrĩ, mũtikae gũtũma ikue ngoro. Ikue ngoro. Ũguo mwana ũcio harĩ ũndũ angĩkorwo akĩenda gwĩka, no ũmũnyitĩrĩre kana kũrĩ mĩario ũngĩaria ĩtũme mwana ũcio eke ũndũ ũcio makĩria. Onawe ũmũthĩ ũyũ, Pastor Caro, kũrĩ ũndũ wĩkaga ũtigaga mũndũ ũngĩcemania nake wa gũkũraga ngoro na wanacemania nao, rĩu nĩ atĩa ũreka? Rĩu nĩ kanitha ũraka kahana atĩa? Rĩu maũndũ ma gĩthemba kĩu, no mũndũ ũcio na nĩ harĩ ũka mũndũ mwega kwĩre, "Woi, Ngai akũrathime, ũbatiĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ we nĩ wambĩrĩria na ya iba, mwambĩrĩria kanitha wa ibati. Niĩ ũrona ndĩ na wa ihiga, ndambĩrĩirie karatathi-inĩ kana ndambĩrĩirie wathiĩ kwĩ Pastor Maina, ũrathiĩ kwĩ Pastor Dani agũthekera, rĩu ũraka kanitha ũhana atĩa we na mbito?" Ũgathiĩ kwĩ Maina akwĩra, "Woi, ndũcokerie Ngai ngatho we wambĩrĩria na mbito, niĩ ndambĩrĩirie na icicio." Ũguo ũgacemania na mũndũ wa gũgwĩkĩra ngoro. Rĩngĩ kũgĩa ciari a gĩthemba kĩu mĩtũrĩre-inĩ itũ, handũ ha kũ discourage mwana ũyũ, let us encourage them. Reke tũmanyitĩrĩre tondũ tũtigacũngĩrĩria, ndũgatuĩke ũmwe wa arĩa maracũngĩrĩria ciana ici ikue ngoro. Reke tũma encourage nĩ tondũ no mahote. Ũmũthĩ ũyũ nĩwe wĩna mawathe, na tũraragia handũ ira tũrarĩ kanitha-inĩ harĩ ũguo tũrauga atĩrĩrĩ, rĩu maniĩ rĩ, tondũ kũrĩ hĩndĩ ndarĩ na mawathe makwa rĩ, kũrĩ hĩndĩ ndarĩ na mawonje makwa rĩ, nĩ igana ndagereire moko-inĩ mao nĩ aingĩ, na aingĩ nĩ kũndega mandegire mamenya wonje ũrĩa ndarĩ na. Naguo. Aingĩ nĩ kũndeithĩrĩria mandeithĩrĩrie mamenya wonje ũrĩa ndarĩ naguo. Aingĩ mona ũrĩa ũranunga na ũrĩa ũreka kĩrĩa magĩkũraihĩrĩria, no nĩ honekirie ũmwe atairirio ngoro nĩ wonje waku, ataririo ngoro nĩ ũrimũ waku na maũndũ marĩa wakĩrĩ namo. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, kũrĩ marakwĩrirĩria, Pastor Caro, kũhunjie gwitũ, no kũrĩ hĩndĩ warĩ na mawo mawonje na matienda, matiakwendaga, no ũmũthĩ ũyũ nĩ marenda gwĩtania nawe, nĩ marenda kuohithanio nawe. Ũguo mwana ũcio ũrona ũmũthĩ ena ũhũthũ ũcio, ũcio ũrona ũmũthĩ ũyũ atangĩhota, ũcio ũrona ũmũthĩ ũyũ ta atangĩka ũndũ, rũciũ woya ikinya rĩa kwaga kũmũraga ngoro no mũnyitĩrĩre, ũmenye rũciũ rwa mwana ũcio nĩwe ũgakorwo wĩ handũ ambararĩtio nĩ Ngai. Ũmũnyitĩrĩire na ũmũ encourage, rũciũ ambarario nĩ Ngai agakorwo akĩrirĩrio nĩ aingĩ, agakorwo akĩendwo nĩ aingĩ. Hega post ndonete kahũĩ kaigĩtwo handũ, mũndũ arũgamĩte handũ akahũrwo mbica na karani encourage na njĩra ĩmwe, akahũrwo mbica na twana twarĩ twĩho tũingĩ twa thukuru, na akandĩka message ĩrarĩ hau nĩyo ĩrangenirie. Amĩandĩkĩte atĩrĩrĩ, "Ndũkanaire, ndũkanaire mũndũ tondũ ndũĩ rũciũ rwake, Pastor Maina, ũrĩa rũgakorwo rũhana." Niĩ he hĩndĩ ndekagĩra ũũ na ũmũthĩ ũyũ tiguo ndĩrekĩra. He hĩndĩ ndethia na ndarũku, ũmũthĩ ũyũ tiguo ndĩrathiĩ. Ũmũthĩ ũyũ ndĩna maũndũ marĩa maretanio naniĩ. Ũguo ngĩgacemania na mũndũ o wothe ũtarĩ ũramuorota, ũtarĩ ũramũnyarara, ũtarĩ ũramũthinĩkania, menya nĩ kũrĩ na rũciũ rwa mũndũ ũcio na ndũĩ, you never know, no korwo nĩwe ũkanyitĩrĩra tũcũkũrũ twaku, no korwo nĩwe ũkanyitĩrĩra twana twaku tũkinyĩte handũ ha gũtumanĩrwo nĩ njĩra. Ndinjoraga andũ a obici, njũkaga obici gwaku ũngĩthinĩkania, ndũnjũĩ. Rũciũ nawe thĩ ndũgagĩũka na niĩ ũngore gwakwa. Rĩu ũkarigwo atĩ niĩ ndwanjathire ũranja ndĩrarire raini gwaku ũguo oro nawe ararai. Reke twambe tuogarare itha na nĩ njũĩ nĩ tũracokereria, nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Thank you so much. Thikĩrĩria inamatu na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Magakire karuthi ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate, bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Thutha nĩ nduma nene, mbere ciĩruru ihana mahiga, kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩndakũhoya ũrekie mũraika, gĩkinya kũu ngore makomete, ngoro-inĩ yakwa njage ihoru. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene, mbere ciĩruru ihana mahiga, kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩndakũhoya ũrekie mũraika, gĩkinya kũu ngore makomete, ngoro-inĩ yakwa yage ihoru. Nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna, ĩrigicĩirio nĩ oragani. Nawe wakire ũgwete kĩhoto, waragia kiugo gĩkahotana. Nĩwarũire mbara yarĩ hinya, athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra. Ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku. Nama niĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wega, nĩnũmĩrĩire njambe rĩ ũrũme. Ona mangĩũka Mega kana moru, nyitaga mega ngatoria maũru, nyunaga maru ngoiga nĩ wega. Amen, amen. Mwathani arogocwo. Thank you so much. Mwathani wakwa njakanĩria tawa na nĩrĩo ihoya rĩrĩa tũrahoya ta aciari. Ngai atwakanĩrie tawa na handũ hothe hone hena ũtheri, Pastor Maina, mũndũ ndahĩngagwo na mũndũ ndoraga njĩra, tondũ ũngĩkorwo wĩna ũtheri wa kũrĩa ũrathiĩ. Pastor Maina akiuma Thĩka nĩauma na ũtheri wa atĩrĩrĩ, ndathiĩ studio ũguo ndangĩakinya Nairobi nĩgetha acoke, tondũ nĩ aramenya njĩra ya gũthiĩ studio kũrĩa ĩrĩ. Na niĩ ngiuma Naikuru no ngũmenya kũrĩa ndĩroka, ũguo ndingĩkinyire Nairobi haice ngari cia gũthiĩ Mombatha, haicire ngari cia gũka kũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, tondũ nĩ ngũnyuma na ũtheri ũcio. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra tũmenyerere mũno ta aciari, tũtikanae kũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũraga ciana citũ ngoro. Wĩ hau wanoraga mwana ngoro, wĩ ta single father, wĩ ta single mother, wanarũgama ithenya-inĩ rĩu rĩa kũraga mwana ũcio ngoro nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, nĩ tondũ wa matua matiganĩte, nĩ tondũ wa njĩra itiganĩte, wanarũmĩrĩra gacĩra gatagĩrĩire, waneka ciĩko itagĩrĩire, to mũraikara nyũmba ĩyo na mwana ũcio wa mũirĩtu wĩ single father, ũraikara na nyũmba ĩyo mwana ũcio kũu ũguo arĩ mwana wa kahĩĩ, wĩ o wĩ mũciari ũrĩa ũrĩ no korwo wĩ mũciari ũmwe, no kiugo kĩa Ngai nĩ kĩraria ũhoro wa kwaga kũraga mwana ũcio ngoro. No ithenya-inĩ rĩu reke tũmonie ona rũciũ no marũgame na mehande wega. Nĩ kũrĩ na rũciũ rũrĩa mwana ũyũ agakorwo akĩaria na akĩrũgama na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na agĩka maũndũ marĩa magĩrĩire na akĩrũgama handũ-inĩ harĩa hagĩrĩire. Ũguo as a church reke tũtue matua mega, reke tũtue matua marũmu ma kũrũgama na ma gwĩka ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai witũ no arĩgocagwo na no arambaragia. Twĩ ũndũ-inĩ wa aciari kũnyitĩrĩra na gũtirĩrĩra mwana, ĩtĩkĩra kũrĩhĩra mwana ũcio thogora. Ti kũ-spoil, tũtiraria ũhoro wa gũ-spoil mwana, tondũ nĩ gũkĩrĩ na gũ-spoil mwana na nĩ kũrĩ na gũtirĩrĩra mwana kana kũrĩha thogora wa kũnyitĩrĩra mwana ũrĩkũ, mwana ũcio kinyũkie makinya marĩa magĩrĩire. Samueli nĩ gũkua akuirwo nĩguo twerwo nĩ Pastor Maina, agĩtwarwo kĩgongona-inĩ. Mwana ũcio ũngĩaga kũmũtwara kĩgongona-inĩ ũmũtware kũndũ kũngĩ, ũmenye kũrĩa egũkũrĩra, environment yakuo it determines a lot na nĩ ĩraria makĩria igũrũ rĩa mũtũrĩre wa mwana ũrĩkũ. Ũguo harĩa mwana ũramũtwara kaingĩ, rĩrĩ tirio ihinda rĩa gũtiga mwana nyũmba ũgathiĩ kanitha wĩ nyika. Pastor Maina nĩ atwĩra mwana nĩ ekũingatwo thukuru, akamwĩra nĩ tũthiĩ, erĩte athiĩ gwetherwo school fees, agĩtwarwo kanitha. Ĩno nĩ gũturia marukoya. Mwana ũcio wamũtwara handũ harĩa hega na wahanda mbegũ njega ya mwana ũcio egũtũra eriragĩria atĩ nĩ harĩ hĩndĩ ndaingatirwo thukuru, baba atarĩ mbeca anjĩrire tũthiĩ kanitha. Ũguo nake tondũ nĩ harĩ hĩndĩ niĩ ndarĩ mwanake, ũmũthĩ ũyũ ndĩ mũciari. Kĩrĩa ndonirio nĩ mami na baba nĩkĩo njĩkaga mũthenya wa wa ũmũthĩ. Mwathani arotũteithia kanitha. Harĩ hĩndĩ ndirikanaga, nĩgetha tũcokerie Pastor Caro, harĩ hĩndĩ ndirikanaga mũciari ũmwe akĩtũhe arĩ mũirĩtu, my sister ũrĩa mũkũrũ, nĩ gũthiĩ athiaga mahoya na mami ndarĩ kuo ona baba ndarĩ kuo. Ũguo agĩthiĩ mahoya rĩ, akĩoya nĩ hĩndĩ nĩ thutha wa mbara iria ciarĩ kuo cia clashes. Rĩu handũ twathire tũkĩhithio, rĩu twakorirwo tũrĩ o nake tu na my younger sisters and brothers. Rĩu agĩthiĩ mahoya atigirio ya Bibilia, agĩtwĩra nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ mahoya, na nĩma tũkĩona nĩ Bibilia anyitĩte athiĩ maho. Tukĩmũria rĩu tũrĩrĩaga kĩ na tũrĩnyuaga kĩ, tondũ no athiĩ, tondũ no athiĩ, tũrĩrĩaga kĩ na tũrĩnyuaga kĩ? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, agĩtwĩra ndĩrenda tũhoe, na akĩhoya, agĩcoka agĩtwĩra kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩo ndamũtigĩra, mũngĩgabatara sapa mũingĩre kiugo-inĩ gĩkĩ mũtho. Mũngĩgabatara rũcai wa rũcinĩ mũingĩre kiugo-inĩ gĩkĩ mũthome. Mũngĩgabatara ranji mũingĩre kiugo-inĩ gĩkĩ no mũkuona Ngai ũyũ nĩwe ndamũtige na agĩtiga Bibilia amĩigĩrĩra hau. Ĩno nĩyo ndamũtigĩra akiumagara agĩthiĩra. Tũgĩikara athiaga thikũ ithatũ gĩka mũthenya wa mbere tũgĩkĩra iria twarĩ nacio wa kerĩ nĩ cianyiha gũgĩkinya thaa 7 rĩu nĩ ciathira. Tũkĩambia kũrania tũgwĩka atĩa tũkũrora kũ twageria kũhũra thimũ nĩ ahoririe no kũrĩ na ũrutani ageragia gũtũruta. Nĩ ahoririe thimũ na yaikara ũguo tũgĩtinda ranji tũtarĩte na cai tũtinanyua rĩu nĩ caba tũrorete kũrarĩra. Tũkĩrana nĩ tũthiĩi nyũmba ũrĩa tũrerirwo. Tũingĩ nyũmba tũikarĩte ũguo rĩ tũkĩririkana kiugo kĩrĩa tũrerirwo tondũ nĩkĩo twatigĩrwo. Tũkĩoya Bibilia ĩrĩa tũkĩmĩigĩrĩra hau ũguo tũkĩrana tũnyitane moko tũhoe. Na tũtindĩire tũtekũrĩa ranji na tũtinanyua cai rũcinĩ tũnyuire o gaturungi tũtinanyua rĩu cai ndũĩ nĩ cai wa iria tũtinanyua na mũgate tũtinarĩa rĩu nda ndĩrĩ kĩndũ na nĩ capa rĩu tũrenda kũrarĩra. Tũkĩra tũnyitane moko tũhoe tũgĩkĩhoya tũkiuga amina tukiuga ũmwe witũ rĩ nĩ akĩnyuĩte Bibilia agĩtũthomera tũrĩ no tũrerirwo Ngai nĩ arĩtũhea harĩa aguũririe ha mbere ũguo rĩ kũguũria ũguo rĩ acemania na ciringi 200. Agĩtũthomera harĩa tũthomagĩra agĩcoka akĩoya 200 agĩthiĩ agĩtũgũrĩra capa tũgĩũka tũgĩkĩrĩa na tũkĩruga tũkĩrĩa ningĩ tũgĩikara ũguo nyingĩ ona rũciũ rũcinĩ ũkĩra hei ko Bibilia tũrathoma Ngai agoka rekei tũnyitane moko tũhoe tũthome Bibilia ningĩ aguũria agĩcemania na 100 rũcinĩ tũgĩthiĩ tũkĩgũra breakfast na ranji taguo tũgĩkora oro ingĩ na capa. Rĩu agĩcoka gũka hwaĩ-inĩ rĩu twamũhea rũgano rũu ithuĩ nginya ũmũthĩ ũyũ twakũrire tũĩ atĩrĩrĩ twahingũragia Bibilia Ngai nĩ aikagia mbere. Twacokire kũmenya thutha mũtheri nĩwe watigĩte banga mbeca icio Bibilia-inĩ ĩyo. Korwo tũtiathire gũthoma tũngĩaikarire ona ng'aragu citũ no ithuĩ twakũrire tũĩ atĩ Ngai ũcio wathiĩ gũthoma kiugo gĩake nĩ aheaga mũndũ kĩrĩa mũrabatara hwaĩ-inĩ ũrĩkũ hwaĩ-inĩ ũcio no nĩ ũrutani twakenera nĩ atũbundithirie ũhoro wa kwenda kiugo kĩa Ngai na ũhoro wa gũkuhĩrĩria Ngai mũno makĩria tondũ twagĩkũrire tũĩ ũguo ona mami angĩathire wakoraga tũrang'ang'anĩra Bibilia yake ithuĩ tũkorega tũgũkora kĩndũ aguo Ngai nĩ egũkĩheana kĩndũ no igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũnene maũndũ-inĩ mothe. Pastor Carl ndũgĩtwĩre ũndũ. Rũgano rũu nĩ rwangenia. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo kwĩna investment tũngĩkĩra nĩ twĩkĩrĩre ciana citũ nĩyo ya bata makĩria gũkĩra maũndũ mangĩ mothe investment ya kũ-invest gwĩ ciana citũ na ndirauga mũno mathomo na kĩ investment ya kiugo kĩa Ngai na mĩikarĩre ĩrĩa yagĩrĩire na mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire ĩyo nĩyo investment ya bata mũno harĩ ciana citũ. Ndĩraroraga he mũtumia ũngenagia mũno na mũtumia ũcio nĩ single mother. Mũtumia ũcio single mother rĩ na arĩ ona ciana o nyingĩ o we o hanini na nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda gũthiĩ wĩra ũgũtũma njoheke ciana ciakwa ndikũmenya ũrĩa irathiĩ na mbere ikiuma cukuru nĩ ndĩrenda mangore koguo nĩ ngũiga wĩra ũrĩa ngwĩka atĩa ngũhota kuona ciana ciakwa kũmenya matinda atĩa on a daily basis. Rĩu rĩ ngona atĩrĩrĩ nĩ harĩ ũhoro wa kwĩima makĩria ũhoro wa ũreri na ti ũhoro wa mbeca atĩ kĩrĩa maũndũ ma basic ma mũtũrĩre na kĩ ũhoro wa ũreri kũ-instill ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na mĩtugo o toguo kĩrĩa o toguo Eli twerwo ũrĩa kĩrĩa ũrĩa atwarirwo kĩgongona-inĩ ũrĩa Samueli rĩu rĩ kũ-instill kĩrĩa mĩtugo kũrĩ ciana nĩ kĩndũ gĩa bata mũno gũkĩra mbeca. Tondu mwana ũcio rĩrĩa twamwĩka atĩ ũhoro wa Ngai, twamũhe foundation ya ũhoro wa Ngai, gũtirĩ hĩndĩ akauma ũhoro-inĩ ũrĩkũ. Na tuga ona angĩkauma nĩ ageka atĩa? No akahũndũka. No akahũndũka. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ, ndirenda wĩra ũkũnjoha nĩ igũrũ ya ciana irĩkũ, ciana ici. Na ngĩkua ũndũ ũcio, ngĩona ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno, tondũ nĩ tũrora mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩ mũciari arainũka ũtukũ. Tumagarire mũno. Ĩ, tumagarire mũno gwetha. Twariganĩrwo nĩ Twariganĩrwo haha hena investment yagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, gũthondekwo nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa rũciũ, na nĩgetha ciana icio itiganakũrĩrie rũciũ, cionie ũhoro wa kĩ, wa kĩgongona, cionie ũhoro wa Ngai. Tondũ toguo wauga, aciari nĩ mathiaga magatiga nginya ciana, kana rĩngĩ aciari matirathiĩ, ona ciana itireka atĩa, itirathiĩ. Ta rĩu hau ũguo tuge ĩria-inĩ yanyu, ona ĩria itũ, nĩ ũkuona ciana nyingĩ mũno ikũ itireka atĩa, itirathiĩ kanitha. Kũrĩ ũndũ ũmwe nyonaga, angĩkorwo ciana ici itirathiĩ kũrĩ, ciana ici rĩngĩ itirĩ na nguo, rĩu makaigua kĩ atĩ matirĩ na nguo ya gũka Sunday na Sunday ĩno ĩngĩ. Koguo rĩ, ta kanitha rĩ, nĩ twagĩrĩirwo kũmenya nĩkĩ kĩracũngĩrĩra kĩrĩa ciana ici ciĩrie ĩno ya gũkũ gwitũ rĩ, ciraikara mũciĩ nĩkĩ. Na ingĩ rĩ, nĩ aciari kũrega matigeke atĩa, matigathiĩ kanitha. Na ciana na aciari aya rĩ, no maracoka kũrĩra ciana nĩ cingĩrire kĩ, drugs, drugs-inĩ. Ciana ici rĩ, mwana ũyũ rĩ, nĩ aratuĩkire lesbian na ndũna ndũĩ, tondũ ndũrĩ na time ya kĩ, ya kũmũrora, ya kũmũrora. Ndũrĩ na time ya kwaranĩria na ciana ciaku, ndũrĩ na relationship na kĩ, na ciana ciaku, ndũrĩ ona kũmoria atĩrĩ, kũhana atĩa, gũthire atĩa, ĩtoka ndĩrenda kuona mabuku maku, ĩ nĩ tũrathoma kiugo, ĩ nĩ kũrathiĩ atĩa, maũndũ mau. Akona aya, ona mũciari wakwa rĩ, nĩ ma nĩ anũmbũya. Nyanũmbũyagia. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ domestic violence ĩrĩa ĩronekana thĩinĩ wa mĩciĩ cia rĩrĩa mwoka mwakorobana, mwahũrana nginya mbere ya ciana, mwaonaga indo nginya mbere ya ciana, na mwathũkagia maũndũ. Mwana ũcio agĩthiĩ cukuru nĩ agũthoma? Aca. Mwana ũcio ona rĩrĩa oka kanitha-inĩ, ona araririkana ũhoro wa kĩ, wa mbara. Wa mbara. Rĩrĩa nyonire mũkũrũ akĩambũrwo. Ĩĩ, akĩambũrwo, kana mũothe agĩka atĩa. Kana mũkũrũ akĩambũra mũthe. Mũkũrũ akĩambũra mũthe. Ũndũ ũcio ũgakorwo ũgĩthĩnia kĩ, gũtirĩ hĩndĩ mwana ũcio egũkorwo na thayũ, aca. Kũrĩ ũndũ ndonaga atĩ nĩ wega ciana ikamenya rĩrĩa gwakoroba, no nĩ ti wega ciana cikĩmenyaga ũrĩa kũreka atĩa, kũrathiĩ na mbere, na nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa, wa kũgitĩra mwana ũyũ emotionally na mentally, mwana ũyũ, na nĩgetha ahote gwĩka atĩa. Ũguo tondũ o mũndũ wewe na niĩ ndĩna mũtũrĩre wakwa, ciana ici na mũtũrĩre wacio, no nginya ciĩke atĩ mũtũrĩre wao ndũka interfere na mũtũrĩre atĩ rĩu waku nĩ kĩrĩa, no nginya wao wĩke atĩa, ũthiĩ na mbere na ũthondekeke kũringana na foundation ya kiugo kĩa Ngai. Rĩu arĩa matathiaga kanitha rĩ, tũkũmeka atĩa, Pastor Maina? Pastor Maina. Tũkũmeka atĩa arĩa matathiaga? Tondũ rĩu rĩ, nĩ tuona atĩ gũtwara mwana kĩgongona-inĩ kwĩna umithio mũnene mũno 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 thĩinĩ wa society. Thank you, Pastor Maina. Na ndagĩka citũ ndĩrona itũtong'eretie, tũgĩthiĩ na mbere o kũrĩkagĩrĩria oro ũguo, ũgũtwĩra atĩa, no kwĩra atĩa mũciari ũyũ? Umagariai ngumo ya Jesu matũra-inĩ mothe, na mwambĩrĩre Jerusalemu, tondũ nĩkuo kwanyu. Umagariai ngumo ya Jesu matũra-inĩ mothe, na mwambĩrĩre Jerusalemu, tondũ nĩkuo kwanyu. Ndaina kĩbungo kĩu nĩ tondũ wa kĩũria kĩrĩa ndorio nĩ Pastor Caro, ũhoro wa arĩa matathiaga kanitha. Wao atĩa? Wao atĩa? Njĩra nĩ nyingĩ cia kũmakinyĩra, tondũ ti kuga ũmũthĩ tũrathikĩrĩrio nĩ arĩa othe mathiaga kanitha. Aca. Koguo nĩ tũramarĩria nĩ ũtathiaga kanitha, menya ndũkanarĩrio nĩ mũtũrĩre wa mwana waku. Tondũ wamũraihanĩrĩria na Ngai we nĩwe ũkerira tondũ nĩ kũra ekũra. Na mũciari mũgĩ erekagĩrĩria mwana na kũrĩ Ngai. Tondũ ngerekano ĩrĩa tũkũheagwo thĩinĩ wa Samueli wa mbere chapter 3 atĩ Hana oire mwana ũyũ akĩmũtwara hekarũ-inĩ. Na gũkũ hekarũ-inĩ nĩ mũthĩnjĩri Ngai wĩkuo. Koguo rĩ mahatwarĩrwo mũthĩnjĩri Ngai aikarage nao. Atwarĩrwo mũthĩnjĩri Ngai ũgwĩtwo Eli. Na by the way, Eli ciana ciake itiikarĩte wega. Itiikarĩte wega. Mũthĩnjĩri Ngai ũyũ ciana ciake itiĩkĩte atĩa? Itiikarĩte wega. No nĩwe Ngai ehokera arere Samueli. Tarora. Nĩgetha we akĩũra maitho ena ũngĩ araharĩrĩria wĩna maitho. Ndoĩ kana Ngai nĩ etanaga no nĩ acokire agĩkora nĩ araigua mũgambo. Ona wakorwo areciria nĩ Eli ũreka atĩa? Ũretana. Akahanyũka akamũria mũthee nĩ wanjĩta. Akamwĩra aca ndigwĩtĩte thiĩ ũkome. Ĩĩ ndigwĩtĩte. Agakoma rĩngĩ agetwo akahanyũka. Nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, Eli ndamenyaga Samueli akagimara rĩ amũtũme ahũthĩrwo nĩ Ngai. No Ngai nĩwe wamenyaga ihinda rĩake rĩrĩa akambĩrĩria kwaria na Samueli. Rĩu naniĩ nĩngwendaga kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aheanĩte mechanisms ciothe cia gũkinyĩra acio matetĩkĩtie. Wa mbere tũmahoere na wendo. Getha Ngai aubuthũre wendo wa kwenda Ngai thĩinĩ wa ciana ici. Tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa society kana bũrũri waga gũcokana harĩ Ngai, tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno. Tondũ aga Ngai ũrĩa wa ma nĩ arĩona Ngai ũngĩ ũtarĩ wa ma. Koguo wana wamwagithia njĩra ĩrĩa njega nĩ egwĩkora e njĩra-inĩ ĩrĩa njũru ĩrĩa ĩgakũrĩria kana ĩrĩa ĩkandĩria. Na ta rĩu mũitũ rĩ, mũndũ mwana angĩtuĩka mũitũ tuge ta wa matheri, ndũĩ aciarĩtwo nĩ nyina, arĩragia ũ bũrũri mũgima. Arĩragia nyina na akarĩria itũra rĩgima na Bũrũri mũgima, bũrũri mũgima, ona thigari rĩ ikaga kũrangĩra andũ ĩ, irathiĩ kũhĩtana nake nake na mũitũ. Na korwo mũitũ ũyũ nĩ waiguĩte kiugo kĩa Ngai, hĩndĩ njĩrĩga kũhunjia handũ injiri mathiko-inĩ ngĩmera mũici mũitũ ũhoyagĩrwo nĩ mwega gũkĩra ũrĩa ũtahoyagĩrwo, tondũ ndũngĩkũraga. Rĩu kinya handũ kũgaca ũramũgũtha nĩkĩ? Ithuĩ ti amũtunya kĩrĩa tũgũtua. Kambĩrĩria kũkararania. Nona no mũitũ no nĩ ũrona hena handũ ona ta rĩu Jesu akĩambwo rĩ, ta rĩu Jesu akĩambwo rĩ, ambirwo gatagatĩ-inĩ ka mĩitũ ĩno ĩrĩ, ũmwe nĩ very rude, ona ndũratambũra, ndwĩhonokie, ndũratambũra, naguo ũngĩ rĩ ũrona na we nĩ ũrahĩtĩria mũndũ ũyũ mũno. Ithuĩ nĩ kĩhoto gitũ kwambwo nĩ ũrĩa twĩkĩte, no mũndũ ũyũ ndarĩ na mehia kinya akaririkana kwĩrira, mwathani ũkandirikana wacoka kerwo ti ndacoka, ĩtĩkia rĩu ĩĩ nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mekaga atĩa, mathiaga. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, injiri ĩno rĩ, mũitũ ũyũ nĩ wonaga Jesu o ta ũrĩa ona arĩa matetĩkĩtie no matuonaga na magakũhũthia kana magahũthia atungatĩri arĩa angĩ, no nĩ maririkanaga ingĩenda mahoya gũthiĩ hana, ingĩenda mũndũ ũkũhoera Ngũthiĩ he mũndũ fulani. Rĩu koguo nĩkĩo gĩatũma njuge atĩrĩrĩ, ona we wĩna mwana ũtetĩkĩtie kana onawe we ũtetĩkĩtie, ihinda nĩ ikinyu rĩa gũcokerera Ngai. Tondũ wona wacokerera Ngai nake nĩ egũgũcokerera. Tondũ wendo wa Ngai rĩ, githĩ kĩu kĩu gĩtiratwĩra thĩinĩ wa Johana 3:16 atĩ tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe getha wothe mũndũ wothe ũkamwĩtĩkia ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Mũndũ wothe irrespective ndathiaga kanitha kana ndathiaga kanitha, ciarĩtwo kũndũ kwĩ Ngai kana kũndũ gũtarĩ Ngai. Kana no a single mother kana no a single father kana ona ndamenyaga onake wega no aku ona ndoĩ aciari. Nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ oro wothe. Koguo hena gũtaranĩrio kwa andũ othe, mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Ngai ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Amen. Amen. Thank you so much. Ũrĩa wothe wĩhokete ndakanore no akagĩa na muoyo wa tene na tene. Amen. Kiugo kĩa Ngai gĩratwĩra atĩ thĩinĩ wa gũcokerithia maathani tũkĩrĩkĩrĩria, gũcokerithia maathani harĩa 6 kwambĩrĩria mũhari wa 6, ndũkanariganĩrwo nĩ mawatho maya. Ũguo noguo twagũtiga naguo, ndũkanariganĩrwo nĩ mawatho marĩkũ? Maya mothe ndũka ndĩragwatha ũmũthĩ, marĩa mothe wathwo, tondũ ti ithuĩ twauga, ti Karo wauga, ti Pastor Maina wauga, nĩ kiugo kĩa Ngai. Kĩa Ngai. Ithenya rĩrĩa rĩ rĩaku, rũgama wĩ ta mũciari. Ithenya rĩrĩa rĩ rĩakwa, ndũgame ndĩ ta mũciari. Nĩkĩo tũrĩa tũtikanariganĩrwo nĩ mawatho maya na ndũnerwo wĩikare namo. Mweri wa 7 kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩ gũcokeria Mathani 6:7 atĩ ũmarutage ciana ciaku na kinyi. Mawatho mau ũrute ciana ciao ciaku nĩgetha imarũmĩrĩre. Harĩa wĩ ũkinyĩte wĩna wĩra wa atĩrĩrĩ, mwana waku nake agakinya handũ harĩkũ? Tũtikahane Eri. Eri rĩ, athiĩ kũruta Samueli no ciake nĩ kũra ciora. Reke kĩrathimo kĩu kĩambĩrĩrie gwitũ mũciĩ, reke wĩra ũcio wambĩrĩrie gwitũ mũciĩ, atĩ ũrute ciana ciaku na kinyi, maririkanagie rĩrĩa wĩ gwaku mũciĩ mawatho macio. Wĩ gwaku mũciĩ metage ũguo nĩ kuga gĩa na home fellowship, to kanitha. Ona wĩ gwaku mũciĩ nyita ciana icio moko, merera guoko gũkũ Pastor Cam, reke tũhoe, ũkanyita Pastor Maina hau, ndũ nĩ ciana mwanyite na nyũmba, reke tũhoe. Wĩ gwaku mũciĩ maririkanagie wĩ gwaku mũciĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhoywo thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩkũ. Reke ciana icio imenye mwĩ gwaku mũciĩ rĩrĩa umagarĩte rĩ, onaguo maririkanagie atĩ ona waumagara maririkanagie no kũrĩ Nga. Ndĩ Nairobi thikũ cigana ũna njikarĩte, no ndĩrekoraga rũcinĩ ndokĩra ndĩkĩ mathaa marĩa marathiĩ cukuru, ngamahũrĩra thimũ tũkĩarangia ũguo, kaigua kũrire na baba uje tuombea. Mũkamba mũkahoya nĩgetha mathiĩ thukuru, tondũ hena kĩndũ wahandire thĩinĩ wao. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa gwetha Ngai na kũmathia Ngai na kũiga Ngai mbere. Ona rĩngĩ tũgĩthiĩ ũguo, rĩngĩ mũgĩthiania na ũigua makwĩra na baba, Jehova arokũrathima. Rĩu nĩ kũririkanio ũraririkanio mere Jehova arokũrathima, atĩ mwĩ njĩra mũgĩthiĩ maririkanagie, mwĩ mũciĩ maririkanagie, umagarĩte maririkanie, ona ũhurũkĩte maririkanagie, gĩikarĩte ũguo ũhurũkĩte maririkanagie mawatho ma Ngai. Ona rĩrĩa ũkũruta wĩra, ona hĩndĩ ĩyo ndũkanariganĩrwo. Ũguo twaheo mahinda marĩ mothe kũmaririkanagia na kũmeraga wega wa Ngai ũyũ witũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Pastor Maina, haha hena mũciari, hena mwanake, hena mũirĩtu angĩigua nĩ arenda kũnengera Jesu Kristo mũtũrĩre wake kwa ndagĩka ta 2 ũguo rĩ, ndũkĩmũtongoria ihoya-inĩ rĩa tomba. Ingĩmwĩra oige thutha wakwa, Mwathani Jesu, nĩ ndoka harĩ we, nĩ thengiũ nĩ kũnjarĩria na kwarĩria ngoro yakwa, nĩ nderira mehia makwa. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndakũhingũrĩra ngoro yakwa, ũingĩre thĩinĩ wakwa, nĩgetha ũtharũrie mwako wothe wa caitani, wake mwako wa ũngai. Na kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndarega caitani na mawĩra make mothe na ũtungata wake wothe. Ndetĩkĩra Ngai ũrĩa ũrĩndongoragia nama na ũthingu, nĩgetha nganagaya muoyo wa tene na tene. Ngai kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndeheana na ndaneana mũtũrĩre wakwa moko-inĩ maku, getha ngũtungatagĩre, nduĩke mwana waku nawe ũtuĩke baba wakwa, narĩo rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani, ndagũcokeria ngatho nĩ kũhonokia. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, twahoya na twĩtĩkia. Amen. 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 Thank you so much. Pastor Maina, thika ĩkũ? Thika Theophilus Church ĩ harĩa Gatitũ, na maita maingĩ nĩ njugaga mwena ũrĩa wendagio mbũri, mwena ũcio wendagio mbũri rĩ, he bara ĩ hau ya Maram, nĩyo ũgũthiĩ nayo kĩndũ 300 meters kuma hau hendagio mbũri rĩ, ta thiĩ ũkĩroraga Theophilus Church yakĩtwo na mabati ma blue mĩena na matune igũrũ, na gũkandĩkwo Theophilus Church. Wakorwo ti handĩke Theophilus Church, ũmenye ti kuo. Wakorwo ti handĩke Theophilus Church, ũmenye ti kũ, Tikuo. Tikuo, ndũrĩ ũrakinya kinya ũkinye harĩa hena Theophilus Church. Church, na Ngai arogĩkũrathima na gwĩke maũndũ mega. Koguo wĩ karibu mũthenya wa rũciũ. Nĩ twendete ageni. Thank you so much. We ũkuhĩrĩirie Thika na mataũni marĩa mangĩ ma mwena ũcio, kuma Murang'a, cera itũra rĩu na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Pastor Carl, wĩtwĩre kũrĩa mũtaria rĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ egwĩka maũndũ mega. Amen. Rĩu ningĩ mere na andũ merĩtwo haice ngari cia gũthiĩ Eldoret kana cia gũthiĩ Nakuru kũu mũtaria rĩ. Mutaria ĩ kũrĩa mwena wa Machakos County, along Kangundo Road, ũgakinya Joska, ũgakinya Mutaria, no hau kĩanda wa Joska, na wacuka o hau kana o matũra marĩa ũngĩkorwo ũrĩ, nĩ ũkuona automat ĩ hau stage ya Mutaria. Koguo kũingĩra ona bara ĩyo ya tĩri, wĩingĩre o straight on, nĩ ũgũkora kanitha ũhakĩtwo rangi wa blue, na o toguo nĩ wandĩkĩtwo Theophilus Church Mutaria, na nĩ ũkuona ona ũngĩũria mũndũ wothe no egũkũrehe nginya harĩa kanitha witũ ũrĩ. Na karibu sana, na nĩgetha tũtuĩke a gũcirika hamwe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgĩka maũndũ mega na nĩ egũkũrathima. Tũkoragwo na first service kuma thaa 1 nginya thaa 4, na tũgacoka tũgakorwo na second service ĩgathiĩ na mbere, na nĩ tũkoragwo na ibada o gatagatĩ ka wiki, na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Karibu sana, na Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na motugi. Thank you so much. Kaigua mwaro mũrathima. Na ningĩ Pastor Dan wa Theophilus Church itũra rĩa Naikuru, ndungataga Theophilus Church kũu ũguo hamwe na mũtumia wakwa Pastor Margaret na shirika arĩa Ngai agĩtũrathimĩte nao. Kaigua mwaro mũrathima. Theophilus Naikuru wĩ handũ hetagwo Nakuru Blanket. Wĩ hau Nakuru Blanket nĩ right opposite, wacukĩra tu hau Nakuru Blanket umĩte na Nairobi, wĩre ndereba njigĩra Nakuru Blanket, no hau ĩgũkũiga. Warora mwena wa reri nĩ ũkuona kanitha wĩ hau ũguo wa mabati ma blue, ũke kuona tũkũgoca Ngai hamwe nawe. Umĩte na Naikuru still ũkũigua wĩigĩrwo ũgerete highway Nakuru Blanket ũguo kũigĩrwo mũkĩra ũrĩa ũngĩ, no bara ũgũkĩra ũcoke na gũkũ mwena wa reri na wĩingĩre kanitha-inĩ, na tũrathimwo twĩ hamwe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega, na tũtingiuma haha tũtakũririkanĩtie mweri 24 na twĩna gĩthomo kĩa vijana a kuma class 8 gũthiĩ na mbere, na nĩ tũgakorwo twĩna irathi itiganĩte tondũ twĩna arimũ aingĩ mũno, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku. Ũguo twĩhokere mwanake ũcio na mũirĩtu ũcio, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Pastor Maina. Ndaigua wega kuma class 8 kinya ha. No nĩ kũhabanua wega nĩ kinya ha. Nĩ kuma class 8 nginya mũndũ wothe ũraigua nĩ mwanake, nginya ũcio ũrorete ũkinyĩte kĩrathi-inĩ gĩa kwenda kũgĩa na mũciĩ, ona ũcio no tũramũbatara mũno makĩria. Kuma class 8 nginya ũrĩa ũraigua nĩ akinyĩte ihinda rĩa kũgĩa na mũciĩ, nĩ tũramũbatara. Nĩkĩo ngwĩrire Pastor Maina ekuo, na tũgakorwo still na ndungata cia Ngai, awa bishop na awa mam magakorwo marĩ o kuo. Ũguo twĩna ndungata nyingĩ mũno cia Ngai, na andũ acio magakorwo magayanĩtio o ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana, na andũ makamũkĩra gĩthomo kĩrĩa kĩmegiĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩmegiĩ. Na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo. Ũguo from 24th, it is nĩ next week, Pastor Karuka, next week but one. Ni next week but one. Next week but one, it is on 24th April nĩguo gĩthomo kĩu kĩrambĩrĩria, na nĩ njũĩ nĩ Na ũkũrathimwo nĩ reporting Ngai. time nĩ thaa 2. Na reporting time nĩ thaa 2, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩwe gũkũrathima, nĩwe gwĩka maũndũ mega. Na we wĩ hau no wende kũnyitĩrĩra ũtungata ũcio wa vijana mũthenya ũcio, ciana icio nĩ ikarĩa, ciana icio nĩ ikanyua. We wĩ hau wĩ mũciari, no ũhote kũrĩhĩra mwana waku, no ũhote kũmũgũrĩra irio icio cia thikũ cigana ũna, no ũhote kũgũrũra ũngĩ. No ũhũthĩre namba ya our mom kana ya our bishop John Gĩthire, namba icio cia screen-inĩ, na nĩnjũĩ nĩtũgwĩkĩrĩrwo na nĩtũrekĩrwo ya our mom, ndona nĩ yekĩrwo 0721 237982. Wahũthĩra namba ĩyo umwĩre gĩcunjĩ kĩu nĩ gĩa kũnyitĩrĩra vijana, nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. No wĩkore no wende kũrĩhanda mbegũ ya kũnyitĩrĩra mwanake, ya wa bishop nĩ 0722470554. Wenda kũhũthĩra kũnyitĩrĩra gĩthomo kĩu kĩa vijana, nĩ makarĩa, nĩ makanyua, nĩ mageka maũndũ marĩa mangĩ. Per day nĩ ũrakora nĩ magakorwo makĩhũthĩra almost 30K Nĩ o 30K. mũthenya. O mũthenya nĩ O mũthenya, na nĩ thikũ 5. Nĩ 30K. Ũguo o mũthenya o mũthenya magakorwo makĩhũthĩra makĩria ya 30,000 o mũthenya o mũthenya. Ũguo wenda kũmanyitĩra, ũguo no wende kũnyitĩra mũthenya ũmwe, hũthĩra namba icio, wĩre bishop ĩ ndanyitĩrĩra vijana, wĩre Reverend Rachel ndanyitĩrĩra vijana, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ egwĩka maũndũ mega. Na we wĩ mũciari, wĩ hau wĩ mũciĩ, wĩ mũciari wĩna ũhoti wa kũnyitĩrĩra mwanake ũcio waku nĩgetha oke gĩthomo, mũnengere ciringi 1,000, oka nĩ agathiĩ ayandĩkithie hau ũguo, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Kana ũmĩikio thimũ-inĩ oro ĩyo ya Reverend Rachel kana ya wa bishop, na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Thank you so much, na mũrathimwo mũno nĩ Ngai, amwende na amwĩke maũndũ mega, na amũtũrie wega-inĩ wake, na amũtũrie ũtugi-inĩ wake. Reke tũhoerwo ndagĩka ĩmwe tu nĩ Pastor Caro, tũgĩcokia ngatho, na nĩ njũĩ Ngai witũ no kĩririkane onacio me ũkĩnyitĩrĩra ũtungata ũcio, ũmathaithanĩra, nĩ njũĩ Ngai nĩwe gũkũrathima na nĩwe gwĩka maũndũ mega. Thank you so much. Nĩ gĩthomo gĩa thikũ 5, na nĩguo mũthenya marahũthĩra makĩria ya 30,000, na no njũĩ Ngai nĩwe kũmarathima, nĩwe kũmeka maũndũ mega. Thank you, Pastor Caro. Ketũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twakwambararia na twagũtĩa na twakwĩnyihĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku na tha ciaku mwathani. Thengio nĩ ũndũ wa tabarĩra ya ũmũthĩ, nĩ twacokia ngatho na twanenehia rĩtwa rĩaku itheru, mũthamaki wa thamaki. Thengio nĩ ũndũ wa arĩa othe tuma nao studio, marathime no meke maũndũ mega na motugi. Rathima kĩgongona gĩkĩ mwathani, gĩtheremie mwathani Ngai, gĩkinye ituri ciothe cia thĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku mwathani Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũthamakĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa wega waku mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩrotũgĩra, mũthamaki wa thamaki. Thengi nĩ ũndũ wa athuri aya, atumia, anake na airĩtu na ciana matũrora mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩmakinyĩrĩre Ngai, ũtugi waku ũmakinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũthamaki wa thamaki. Ciana ciothe twaciambararia na kũrĩ we mũthamaki mwega, ona mũcemanio mwathani Ngai conference ĩno tũgakorwo nayo mweri 24 nginya mweri 28 moko-inĩ maku mũthamaki mwega. Ndamĩrinda thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndamĩrigicĩra mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndaũtigithũkania na ũru wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgĩgwĩta Ngai the Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru, ũthamake nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũthamaki mwega. Kwĩna mbeca irendekana, kwĩna maũndũ marendekana mwathani, nĩ ũndũ wa mũcemanio mũthamaki wa thamaki. Arĩa othe megũkorwo makĩtambũrũkia guoko kwa mwathani Ngai wa matu-inĩ, marathime no meke maũndũ mega na motugi mũthamaki mwega. Ona arĩa megũkorwo makĩenda kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ mwathani Ngai, mahotithie nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mwathani na ũtugi waku Ngai. Twagũtĩa, twagũcokeria ngatho mũthamaki wa thamaki, tũgĩgwĩta Jehova Ngai wa matu-inĩ, we ũtacenjagia kana ũkagarũrũka, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga mũthamaki wa thamaki. Twahoera mũcemanio wa ũyũ mũthamaki wa thamaki atĩ nĩ ũgakorwo na umithio mwathani Ngai, ciana nĩ igakũmenya na igũcokerere mũno makĩria mwathani Ngai wa matu-inĩ, na atĩ mũthamaki mwega nĩ gũgakorwo na mbeũ ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere na gũkũra thĩinĩ wa ũthamaki waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maũndũ mothe twamaneana moko-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ we nĩwe mwene hinya na ũhoti mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩrotũgĩra, rĩroneneha. Rathima Archbishop John Githire na Reverend na Bishop Rachel Kuria mũthamaki mwega, ndungata ciaku ndaciambararia na kũrĩ we mwathani, marathime meke maũndũ mega na motugi mwathani, mahũthĩrie ũtungata ũyũ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai ũyũ wĩkĩrĩte ciande-inĩ ciao Ngai, wĩ mwĩhokeku mwathani Ngai o matu-inĩ, o we wambĩrĩirie wĩra ũyũ mwega Jehova nĩ ũgoka kũũrĩkĩrĩria. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwĩnyihĩria, nĩ twagũtũgĩria nĩ tondũ wa wega waku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen, amen. Ngai wa muoyo mũrathime handũ-inĩ ha producer witũ Shiko, Ngai wa muoyo aromũrathima, na handũ-inĩ ha cameraman witũ Ibrahimu, Ngai wa muoyo aromũrathima na amwĩke maũndũ mega. Thank you so much, till next time. Ngai wa muoyo mũrathime na amwĩke maũndũ mega. Ririkana ona kana kau ka neighbor karingaringe no ke kahoere rũtha wĩra mũciari ona mwana ũyũ nĩ athiĩ gĩthomo akaigue kiugo kĩa Ngai, gũtwarwo nyũmba-inĩ ya Ngai harĩ gwa Samueli nĩ gwaciarire maciaro. Ngai wa muoyo mũrathime na mwende na mwĩke maũndũ mega. Hakinyaga rita rĩa maitho ma mũciari ũrĩa ũretwo mũciari ũmũthĩ ũyũ akaga kuona, no ũrĩa aramũnyitĩte guoko nake rĩu atuĩka nĩwe aramũnyita guoko amũtongorie. Samueli wanyitanaga, Eli wanyitanaga guoko nĩ akinyire rita rĩake onake anyitwo guo guoko. Ũguo rĩ, ũrĩa ũrenda agagũtongoria ihinda rĩaku rĩakinya rĩ, agagũtongoria kũ? Wamũtwara kĩrabu kũu nokuo aragũtwaraga, amũtwara disco nokuo agũtwara, no wamũtwara nyũmba-inĩ ya Ngai kũu nĩkuo egũtũra agũtwarĩte. Thank you so much, may the Lord bless you and do you good. Amen, amen. Nĩgũbatithio, niĩ ndabatithio, ndarindwo rũĩ, maĩ magĩtherera, mehia mathira, mawaganu mathira, ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Jesu Kristo ũcio mũrũ wa Ngai, nĩabatithirio nĩ Johana Mũbatithania, akĩrindwo rũĩ, maĩ magĩtherera, Roho Mũtheru agĩũka igũrũ rĩake. Nĩgũbatithio, niĩ ndabatithio, ndarindwo rũĩ, maĩ magĩtherera, mehia mathira, mawaganu mathira, ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Ndathoma kiugo niĩ kĩnjĩraga, arutwo a Jesu makĩhunjĩria kĩrĩndĩ, Petero nake akĩmoya akĩmabatithia 3,000 makĩrindwo rũĩ. Nĩgũbatithio, niĩ ndabatithio, ndarindwo rũĩ, maĩ magĩtherera, mehia mathira, mawaganu mathira, ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Jesu Kristo rĩrĩ oririo kĩũria, amacokeirie oma oma ndamwĩra, gũtirĩ ona ũmwe ũgatonya ũthamaki. Ndabatithĩtio na maĩ na mwaki. Nĩgũbatithio niĩ ndabatithio. Ndaindwo rũĩ maĩ magĩtherera. Mehia mathira, mawaganu mathira. Ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Jesũ akĩambata amerire ciugo ici nĩ thĩ yothe mũhunjĩrie andũ ũhoro merwo merire matige mawaganu na mabatithio ũtatũ-inĩ mũtheru. Nĩgũbatithio niĩ ndabatithio ndarindwo rũĩ maĩ magĩtherera. Mehia mathira, mawaganu mathira. Ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Nĩgũbatithio niĩ ndabatithio ndarindwo rũĩ maĩ magĩtherera. Mehia mathira, mawaganu mathira. Ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.